Muriu hindi ya urigiti utari na marihi ituraini ria Ndonyo ya Chege. Mwarikito mohoro kuma muno cio ne Victor Kenothia na ari no horo cio makiria. Itura-ini ria Ndonyo ya Chege gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga ni kuo akuru matanyihire 1,000 maumirite kwamukira urigitani utari marihi. Mubango uyu wa urigiti ukinyaniirio ni mutumia wa munini wa President Dorcas Rigathi akinyitanira na ikaria kuria umite ukungwiri-ini wa muthenya wake wa guciarwo. Tukire niguo tuteithike uhoro-ini wa gukorwo mukirorwo aria makurorwo magego marorwo aria makurorwo maitho marorwo aria mena murimu wa cukari watha gutengera thakame murorwo muthondekwo tondu gutire kindu kiega ta mundu agite murimu. Dorcas atarite Kenya guthiaga thibitari guthimwo mahinda kwa mahinda. Angiona okoro nduri na murimu uthi urorwo tondu kurigiriria ni kwega wikwira kuho na nikio muthenya wa muthi ndiraigua ngikenera uhoro ucio. Augite gwika uu ni guguteithia andu kwaga gutorio ni ndwari amu mirimu irigitagwo no huthu riria yamenyeka tene. Ni ndakenia muno ni marigiti ma megukite ma mutumia Dorcas na twakena muno tari ndaheo maitho ndirahota kinya guthoma kindu na ndirahota kinya guthoma macicio macio ndaheo na twacokia ngatho ni undu wa uhoro ucio. Mwena-ini wake mubunge wa Gatanga Edward Muriu ni agathiririe tabarira eno na kuga tabanagio maita maingi akiuga akuru aingi ni maremagirirwo guthie thibitari. Ndaukaire ndirakwira ona twina mathibitari maitu kwina andu mena mirimu ya cukari ya magego ya mwiri guthukio ni mwiri na ndirakwira gitio muno makiria tuthothe muthenya wa kindu wa birthday yaku tuke turera andu ucio. Aria magunikite no urigiti uyu ni macoketie ngatho. Ringi kare mundu guthie ngainamirira kimugando ku ngaigua icokete na hau ngigacoka ha kiara-ini riu thina ucio ria ndaiguire kwina urigitani nikio njukire na twakena muno kuri andu meukite ni pressure kuri sukari agia maguru na ni twakena muno tondu wira uria twaruta kuri mekugwaga guku twamateithiriria ni amareheire kinya kindu gia kuria kogo toinuka turi andu akeni na tukenete ginya ni president witu ni gutwiciria. Ngiribotera Inoro TV kuma Ndonyo ya Chege Gatanga kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Nwega muno Victor Kenothia ni undu wa riboti iyo yako. Commissioner wa Kirinyaga Naioma Tobiko ni atongoretie mihango ya kuhanda miti thukuru-ini wa Gwama Gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga. Tobiko igite kaunti iyo iri na itanya ria kuhanda miti milioni 7,500 kahinda-ini ga miaka 5 yukite. Nginyagia riu kuhanditwo miti milioni 1 rungu rwa unyitaniri na wa thirikari nene na matura na kaunti iyo. Ni mihango ya uhandi wa miti na iria ruguritio thukuru-ini ciothe cia muingi na thukuru-ini wa muthingi wa Gwama gicigo-ini kia ubunge gia Gicigo kaunti-ini ya Kirinyaga niguo Commissioner Naioma Tobiko aruguritie mihango eno. Kwa ujumla kaunti tumeshapanda miti milioni 130 tangu Januari, mwaka ijaisha tunaendelea kupanda na target yetu ni milioni 7,400. Tunaendelea tuone tutafikia wapi. Na pia nilisema ya kwamba Kirinyaga hatujakaa vibaya sana hivyo kwa upande wa msitu. Tuko na miti lakini bado tunataka ku enhance ili angalau tufikie ile target ambayo tulipewa na rais. Tuena 30.39%. Ugo ni kuonania tukiari uhoro wa 30% ithuo riri nitukinyitie no nginya tuongerere bidii nigetha tuone ya kwamba spaces iria ciikuo ni twacihuria. Thukuru-ini wa muingi wa Kandogu gicigo-ini kia ubunge kia Mwea mihango ta ino ni ruguritio ni anyitite Mia Karaja Foundation unyitaniri na arutani na aciari thukuru-ini uyu. Tito mwe twabanda miti 1,000 na we expecting maybe by next year no tukoro tukianjagio ciana mwana thiko bana ginya miti gwake kwa mucie miti kuthie kiongagiririkaga ona ithu tukipanda kwa miti so as time goes by tukipanda miti okabora bakubanda miti na miti iyo ni miti ya matunda, miti ya makorobia, miti ya ngandamia, miti ya maembe na ni guteithiriria arimi makoro thiini wa mubango wa kuongerera miti ni undu Kirinyaga ni tukoretwo turathimitwo na riera riega. Maugite ati kuona ati gicigo kia ubunge kia Mwea ni kimwe kia iria igumagirwo ni riua inene nikio matacoketie makinya ma kugitira maria maturigiceirie. No thiini wa ciana tungihota ku meet the presidential target ya mwana ande miti nena
na kuringana na uingi wa ciana ni tukuhota kuhanda miti mingi muno kuringana na uria turi na matanya. Murugamiriri wa githomo kaunti-ini ya Kirinyaga ugite ati itanya riao inene ni murutwo kuhanda miti na niguo kunyita itemi hari kugacirithia maria maturigiceirie. So if you walk around in the schools this morning, you will find the students and the learners planting trees so that we may achieve our goal. Para tura involve ciana niketha turabundithia ciana ibote kubanda miti niketha o mwana kabanda miti na niketha ciana ibote kumenya ku conserve environment na niketha tubote ati environment itene tukubota gukoro ati turabota gukoro tuna environment njega. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kandogumo ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Nega muno Boni wa Thuku ni undu wa riboti iyo yaku, na riboti yaku niyo yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa ithatu. Mohoro mangiko mukiraona cihanda thaa ithano, na ndenda gucokeria kanyaga kana njoe gucokeria ngatho ni undu wa gukorwo na ithio kiumia giki hindi ya tabarira ya Inooro rucini. Ngai enda nini tukona nayo muthenya wa Jumatatu hindi ya tabarira ya Inooro rucini muthenya wa rucio haria hothe uri ugena thigo kunjega ya mashujaa. Rweke gwikirie moko-ini kana gutiga moko-ini ma mundu gitwo Mike Jenga wa Wabuya uri kwenda kumwita muthenya wa muthenya wa Thursday na hana tari Friday. Ni horerete kuhorera kuria kwa bariria cianyu pio nigwete kunuka na cere reke gutigire kiharo. Asante. Mwaka niga kuwa mweri ukoragwo we ikomire ukoragwo ari uhoro wa murimu kurora kana guthomithia andu maundu megi uhoro wa murimu wa cancer. Murimu wa cancer na niguo tuko tukiaririo muthi na muthi twenda kurora prostate cancer kana cancer ya mũthiori ndio tuko tukiariria marigitari mekuo koguo ndo magitutumire SMS yao. Asante. Ona kanya mwaka ndenda gukunengereria niho message ciaku ikorwo igioka cia 22488. Asante. Nigocirora. Thank you. Ni ngatho nyingi muno mwiroreri turucini rwa muthi. Karibu sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa tari hothe muratura muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu. Jabaira, good morning. Good morning. Karibu sana. Ni ndio kuoega. No gukiraki. Tuki roreire mbura ni giukite na no twakithi na mbe nako tutikonoga kuringiriria andu handai miti na muno kwa jeno ya matunda o handu wona thecereria iganona ni horo mwega na ni thina uru ninge tukaga mbura ye muguna na mbura ne uraga igathambia igunyo ona ya irare ikeheria uguruki idona riu andu matiraria muno ukahorera ukaigua ona ugithii uguo na njira ukugwa ku mugunda uguo terere wikuo manyoria ngiake waru hau kia maitika riu wathi kuri kwega ukona nyoni ni cioka na iraria menyongoro riu kwina thayo na tukwira muno ta Nairobi makihingure drainage riu mundu ngihota no ega ukiharvest mai harvest mai meno na mai mangai to ninge njenga to gikaikaro kambirie kuna ninge andu makiuga haja ati ng'ombe ninge ni cirakua tire mai angane turahota na mai marakire kukuguo ucio ni horoma tukembe na kiugo kia Ngai ithagomia rito gucokerithia maathani 31 ithathatu gucokerithia maathani 31 kamari ithathatu igiai na hinya na momererie mutigetigire kana mumake ni undu wao ni gukorwo Jehova Ngai wanyu ni eguthie hamwe na inywe ndakumutiga kana amutirike. Amen. Kiugo kia mwathani gucokerithia maathani 31 kamuhari ga ithathatu twakinyitwo geni ndagitari professor kuratuika ito Jenga professor no kia hujia matare marehe giki matire marahota kukioya barometer mamage marigitari icio mehete mothe no giki professor ni kirarema itikamenyeka kuria gikurutio. Professor, karibu sana. Thengi muno nikujita rucini ruru rwa muthi na ni ndageithia eroreri aitu othe bururi witu haria wakinya na no tuge ni wega andu memenyerera nikio twi haha muthi nigetha tumere kuigitira ni kwega gukira kuhonia. Tautane fatio guthimwo prostate. Ndurwathimo
no ndagore uta miaka yako ni ndathimirwo mwaka uyu ndathimirwo ya thakame ndie ndira ungia guthimo kego ekarugano tutanathima mangi hari mundu watwire okaga gathima prostate kuma mwaka wa 1998 agicoka mwaka wa 2019 na 2020 gukigea covid agitiga guthimwo 2021 agioka na cancer ispreadete mwiri wake wothe thutha ya 14 na ya miaka 10 na kindu akirogira mwaka umwe ni ndu wa covid na corona cancer itangithondekeka no thimitwo na thakame ndi ko indicate card na ukandire thakame niyo kindu kia bata muno guthimwo PSA ni kuri yo kaingi ciroka no riu kira twina kio kiria kibata muno ni PSA hari ngiroka na no njire gendu nigetha makamenya hari ngiroka to Stockholm 3 test no kwambiriria na ithuĩ na jack as long as ona ngwenda andu othe tuinyuiki tondu tikwenda we hone andu arenge mathiko no gutonywo ciarara thutha no turatiga gutonyia andu cia tatuhe horo yo okugwetaga Stockholm Stockholm 3 ni test iroka kuma mubururi wa town yo turagweta na nirona kate gukorwo na hinya gukira PSA no ni kaundu ndagweta uruti andu ingi moyo uhoro ucio no ni kaundu garoka ina hinya gukira PSA no kwa ihinda riri PSA ni kindu kia bata muno hari mundurume wothe ukinyitie miaka 45 akorwo wi mundu muiru na wakorwo kwanyu ni kuri mundu wanarwara prostate cancer wambiririe na miaka 40. Okay, thank you. Chone Professor Mugai Ngogi wakuma kula Laikipia hada wata Sironi Daktari Kennedy Njaga karibu sana. Asante sana. Ni ndireho. Twenda kwira muthurio aroke agothime prostate. Ni nenga kurehera. Karibu sana. Asante sana. Ndake na muno ndaigwa ni urajeciria wega pio. Nyambe ngeithie mwiroreri na mututhikiriria haria hothe angikorwo na nginye ngeithi ndirahetwo mwena wa Kamwangi ndari ku weekend ndetitwo ni athuri twariri horo wa cancer tondu eke gwire gutire kindu wira mwega murutite muthaka ta ku he andu ndeto na andu itu ni mathikagiriria he athuri twari na hau akiama hau Kamwangi ha muthuri etagwo Muirore anti wetagwo mange maranjira mumathiturite kana gutiraruteka wira na actually ne mother family I saw something ndĩrecirie ni arume twĩcirie kiama kiu ni kuratwikire watho by December mũndũme wothe wĩ hau oke na namba yake ya PSA final riu ni kwanjia gucekwo tondu already mena insurance meigĩire ri then riu manjie guthimwo watwanjia gwĩka ũguo ri we change one person we change a family tondu muthuri angĩrwara mũthiori ũyũ na professor ni akomwera ri uthiite stage 3 4 ni harituhaga na family no yamba kurituhira tuga ciama ciothe cia thuri tondu igwa tondu hena kiama tugacemania no ni itura muri 28 kuguo twandike group ina magoka na PS ni kwaria maranjitite tukiaria kwari Sunday so what maraigire na gukiuga kiu to ni kwendera riri ni ati by December mundurume wothe akorwo athimitwo by December tondu ni mathiete ahead makeigira insurance iria kiama through kiama kiu so what I'm saying ni ati arume twacemania ona matukiaragia ciama na cia kiri health ya base na muno murimu wa cancer no abatirite na rate imwe nene muno Njaga ngithie through mbica iria cia haha ri ta about utindatindika niguo nyambe nyone haria ndi ne tukwanjiriria tondu murimu turathi twaikara handu kaigua muthuri ngania kuronekanire ena prostate cancer muthuri nganie nayo na wakaigua in a very small radius ya andu aria uwi ukaigua hena andu ingi muno he mundu woneka na he muthuri aturiga gucemania nake o haha thiti uguo matura ngicemania na mundu gwitwo Njoroge wa Githinji ngeigira gwake kwa muthuri murata wake nake akinjira we athinjitwo maita matatu na akihe horo gacira karia agereire mamwe maundu mamwe ne tuthi tukiaragiriria o maria agwetagira no twanjiririe ndagitari twiha na murimu wa prostate cancer
nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo rũgendo-inĩ rũrũ na andũ kuma mĩaka mĩingĩ tũkinyĩte ha twĩ ta bũrũri twĩ ta bũrũri-rĩ na no njokerie andũ othe a Kameme na TV ciothe nĩ macangĩire mũno harĩ andũ kũgĩa na ũmenyo gũkũ twĩtagwo Inoro nĩ ndamenya gũkũ nĩ Inoro ndaiga andũ othe a tũ TV na indo icio ciothe no ndĩndire mũthii mũno waku no gũkũ nĩ Inoro no na mũno Inoro ndũkonya nĩ Inoro ndĩmĩthikagĩrĩria mũno ona ndĩ barabara ya gũthiĩ na kũu Laikipia ndũ gwitũ no kũraihu ngĩkoi mahathi angĩcenjagia frequency twagwetaga Jagwan angĩcenjagia frequency na mũrĩ thondeka ya kuma Naivasha hau rĩngĩ nĩ thiaga ekora no rĩu ũndũ wĩgiĩ prostate cancer mĩaka 20 mĩthiru nĩ tũigire andũ arĩa aingĩ arũme aingĩ a Kenya manyitagwo na mũrimũ wĩ stage 4 78% ya andũ arĩa marĩ Kenya manyitagwo nĩ mena makoragwo mena diagnosis ya kũmenyeka mũrimũ ũcio kinyĩte stage 4 no kũgĩte no garũrũku gũgatuĩka atĩrĩrĩ 68% ya arĩa maroka rĩu marakorwo me stage 3 and below ũguo andũ nĩ maratiga gweterera nginya rĩrĩa makarwara ũguo nĩ ũndũ mwega mũno tondũ mũndũ athondekwo ona akorwo nĩ ũkinyĩte stage 3 na ndũkinyĩte stage 4 uri ona raithi guthondekeka gukira wakinya stage 4 riu ugu tura na ni kuri na andu aingi muno riu maroka na stage 1 na stage 2 nacio mokaga na stage 1 na stage 2 matigatura tondu gutiri mundu ugatura guku thino no matikoragwo ni prostate cancer tuko tumathondekete na makahona uguo mundu we mwene ni agiriro no kumenya uri agiriro no gwika agakoragwo we mundurume we Kenya mundu muiru chance yaku ya kugĩa na prostate cancer nĩ 1 harĩ 10 riu ndona gũkũ tũrĩ arũme 5 haha nuthi itũ ũmwe nĩ ekorwara cancer ya prostate kana mũrwaru na nĩ gũthiĩte gũkagĩa na atĩ mũrimũ wa prostate cancer andũ nĩ maraũmenya tene na nĩ wega andũ mamenyage uria mundu agirwo no gwika wi mundu murume wakorwo mundu murume wi mundu muiruri utanakinyia miaka 45 kana kuma hauri uthumo PSA yaku ya mbere kuma miaka 45 wakorwo kwanyu ni kuri mundu wanarwara prostate cancer uthumo kuma miaka 40 tondu wakorwo kwanyu ni kuri kana wakorwo kwanyu ni kuri mundu wanarwara cancer ya nyondo wambiriri na miaka 40 tondu mirimu yo ni twaranaga akorwo kwe mutumia norora wanyu mwitainwo akarwara cancer ya nyondo kana ukagĩa na mundu warana prostate cancer wambiriri guthimwo wa miaka 40 na mye hendo no hendo wambiriri kugacira wira-ini at life begins at 40 at life begins at 40 no yambiririe 40 na we ũmĩambĩrĩrie hau nĩgetha kuri andu mokite kuri niĩ njĩraga andu uguo mabũrũri mĩcemanio ya rũraya makamaka atĩ Kenya nĩ kuri andu mokaga kuri niĩ uri na miaka 40 na cancer ithiĩte mwĩrĩ wothe at 40 years in our prostate na magakorwo andu acio nĩ megũkorwo mena mathĩna maingĩ mũno na nĩ hinya mũno mũndũ ũcio cancer theremete mwĩrĩ wothe ukinyie miaka 45 kuma 40 tukwenda kugitira andu aitu na njira ya kumehe kindu kira njora ya wĩra menayo ni ugi umenyo na nĩ kĩbuku rĩa Hosea riugaga andu aitu moraga nĩ ũndũ wa kwaga umenyo andu mangĩmenya ũguo rĩ mũrune ucoke rĩu tuume hau tucoke tukwĩre maũndũ marĩa mangĩ ũngĩka no kindu kĩa mbere gũthima nĩ PSA ari mũndũrume wothe na nĩ andũ aingĩ mũno matathimagwo nginya na mandagĩtarĩ tiga andũ aya angĩ na PSA nĩ thakame nĩ thakame thimagwo ũkarutwo thakame thutha wa ithaa rĩmwe rĩ wĩna anja uguo ti ũndũ ũgeterera rũciũ kana mwaka ũikaro hau gĩtĩ-inĩ ũthimirwo kana ũthiĩ nyuange cahĩ kana ũtembe hau ũgĩcoka ithaa kana ũingĩrio WhatsApp-inĩ ini ũtũmirwo kana na email ũkorwo ũkĩmenya rĩu kuma hau rĩ yakorwo ĩrĩ igũrũ rĩ rĩu wethe mũndũ ũrĩa ũĩ ũhoro ucio akwĩre na nĩ ngwenda kuga atĩrĩ ona ũngĩthimirwo PSA wone ĩrĩ igũrũ rĩ ndũkaũke kana ũmake kũrĩ kinyagia 1000 ona 10,000 ona 100,000 uguo wathimwo na uguo guthimwo kuri hindi miaka ya tene miaka ya 90s
ndathire kwaria Nation TV hindi Nation TV yari kuo ngari horo wa prostate cancer kijira ndirakuonia TV ne kajuke ujende uthimire tukimuthimari cancer yake yathiite mwiri wothe na thutha wa miaka 2 ndari ho uguo ni wega ugathimo no gwere iguru no gwere dangerous njuge atiriri PSA yaku gikorwo ri ya 10 tatwere koguo iria njega na iria njuru ni iriku aya oikorwo PSA yaku gatagati ka noti na 4 ndungiragwo ni prostate cancer ona igikia 0 to 4 iyo no normal range 0 to 10 tikaige ugakora murimu ucio theremete no enaguo ona winaguo ni hinya ugakora mundu wina PSA ya 0 to 10 na murimu theremete 0 to 20 ni hinya muno ukorwo thiete ciiga-ini iria itangithondekeka koguo nduriro ma thiini wa mũthiori ni umite hanini no no guthondekeka okay ni treatable 0 to 50 ni ukorwo thiete kundu kuingi thiini wa mwiri no kaingi ni uguthondekeka una kuingi nako ni uguthie mahindi-ini na ni uguthie thungi ni uguthie miberethi ya mathugumo ni uthiete mugongo riu no ukorwo thiete mugongo hindi iyo riu no wakiria 50 ni hinya ugikorwo tathiete mugongo-ini riu no wathie mahindi na murimu ucio wathie mahindi guthondekwo ni uguthondeka no ni ma ndungihona iyo no stage kere iyo ni stage 4 riu riria we mahindi-ini ni uguthondekwo na ni uguthondekeka no hindi iyo ndungihona no ni uguthondekwo na ikare na maisha mega na no tuhote kuigona dia ndakuga ndungihona tondu hari muthuri wokire kuri nie mwaka wa 2001 ena prostate cancer ya mutuite paralyzed agakorwo ndangihotire kurugama tondu wathi mugongo thia okoraga nerves ciothe wakorwo ndungihota guthii na maguru muthu ucio tukimuthondeka na tukiaria na andu ao ngimera riu ria maikara andu acio maikara miaka 2-3 no muthuri ucio no mutheri o muoyo nyaturorera miaka yothe ario ho no ti andu aingi makoragwo guo uri guthii mahindi-ini gukiria miaka 10 ni undu muritu na thogora wa guthondekwo tariu nona uyu wa 0 to 10 ono ngithondekwo na mbia iria nyingi muno nduri hindi ungikiria 800,000 urauga koguo 0 to 4 gutire ndo ndukondo ti muno hende hakona gitumi gia guthondekwo no nduri na cancer haya no 0 to 10 ni ukorwo nayo no wathondekwo mbeca iria nyingi muno ngiriha ithiete muno ni 800,000 yo 0 to 20 0 to 20 tuge kumire wongera 10 nginya 20 guthondekwo gwaku ni guka milioni 1,500,000 no turathi 0 to 50 0 to 50 guthondekwo gwaku ni guguka iyo milioni 1,500,000 no rihaga ingi 500,000 o mwaka nona huaga na recurrent expenditure yo ni milioni wathie 50 ni uguthondekwo na kindu milioni 3 na ni rihuthagira kindu milioni ingi 1 kana 2 o mwaka na murimu ucio no ugacoka andu maroria terere ndona mundu kuguo wira andu riu kunina to kimuri twaragia kunina gutari ngatirira ingĩuka mũthĩ rĩ nĩ ũngĩnjĩra cancer ĩrĩa wĩnayo ndũngĩhona nĩ stage ĩrĩkũ ĩno ĩragwo ĩno mũndũ witũ ĩno ndũngĩhona kaingĩ wakĩria PSA ya 20 kũrĩ tu ithimi ingĩ tũngĩthima tumenye ndũngĩhona no nĩ ũgũthondekwo no ũkorwo wĩ mwega no mũrimũ no ũgeka atĩa no ngagwa ĩyo nĩ stage 2A kana stage 3 stage 3 koguo stage 3 no mũrimũ kuma 0 to 20 hau timo no kuhona etako heavy no akiria 20 the maisha ni mabia kurita na hata ici ciothe ri ndirigwa karuo acha ona no korwo wi mutengeri muno no thia o karima kana ugatwarithia kirori kinene muno kana ugathie na gitinga kinene muno libido ndire ona ona ni kuigua wi na hinya muno no ri guthondekwo gwaku no nginya tugakuhereria libido we gutwikaga ugikorwo wina prostate ini uguthurania maundu meri
uhone kana utelibido to nginya wakorwo 0 to 10 tu uthondeka no na hihi Ngai agikwenda no ugie ciana ako Ngai nya ukwenda no ona 0 to 20 imwe ni gukinya no abithi gukira 20 ni tukwira uhoro wa uciari no uhoro wa hinya wa mundu twambe twehe hebisa to wikira tutanakinya hau tondu bicio twekira ri haha he hinya wa undume ndakwa he muthuri turai nake na muthuri ucio arakinjerethera na kanjira atiriri we akinyire handu egwake mucie we na mutumia wake hatire undu uguka no ngiuma uguo thiete uguo one karedi kega kahituka ni kuigua kwirireria ni kuigua na ni kuigua ni udrume wake no akinya no after that agithi gwiteithia ri niguo arakora spams akona makobro ma spams ni akidumite Julia gitumi kiu ni kiriku nigukurio gitu explain ra gitu explain ra diagram ihari ndagitari magigoka niguo matware kuri professor heka kurugendo kugereire na kiria kiritu manginya mecirie ke ndore mundu uyu tondu tikaingi arume tukagira tukerwo tikaingi arume tukagira tugeciria kethi ndoro riu tigo tura sensitize andu gitumi kiria we uriciria mundu uyu kende murore ni symptoms ile kwira we wita ndagitari kenyambe turore haha wakairie ugikamutuma kwi professor kiuria kega muno na Mike njugaga kaba at the onset ya cancer kaba ngituraga but unfortunately cancer ya mũthiori ugo professor igaturaga na gutire mundu goka kwire cancer ya kweturite muno unless niguthire na ndeto ni ithukire na ngetura kaingi ugo professor ndihonagwo so kiria kaingi ni ndirona na especially ado young urajia kuona mundu wa miaka 45 mundu wa miaka 50 ajia guka na PSA na sorry na elevated PSA kana rigajia guka na symptoms oguo giceka oguo kumwira ke tuseke test ino neno ugakora PSA ri ona imakiria igana ni ambatirire na kaingi aria maroka ri matiukaga ni undu wa prostate kaingi moka tondu number 1 ni maronete show ni marenda gucekwo kana ni maraiguire gucekwo which I respect na kafoguo ni kuria gimokaga tondu hinya wa undurume ni uthire na ni makigeretie gwika maundu maria megwika na you know of course okay evaluate mundurume thina wa undurume ri no nginya uceke PSA tondu mundurume ni kindu gikoragwo ari sensitive ungimunyita tiga gweterera ati thio goka rucio tuceke unless the other comparing reasons muceke hindi yo tondu acomoka ucio murango it is most likely mutiguana narua na mukona ndeto ithukite ni maroka ringi tondu ni araigua gathina ga guthuguma na let's be clear ati cancer ya mũthiori ndirehaga mathina mau ma kugua ndarathuguma wega ni araukira maingi guthuguma ndaraigua kionoria kaingi yo ni mũthiori kuneneha na angi metigagira tondu ona ko ndina thina wa mathugumo gwae guthie njirwo ni cancer ya mũthiori but really cancer ya mũthiori kaingi ona ndiri dariri iria ikoragwo na dariri ni the benign part ya murimo wa mũthiori ni oteta BPH na mokari twamacekari ringi wakora PSA nenehete twacekari no riu kiria twagirirwo na initially no wonaga ringi mundu akwira PSA yario of course murimo ndungi udiagnose tu na PSA ni urikwayaga maundu mangi megwikwo na especially biopsy ya mũthiori ucio kana ringi agiko MRI no hau niho tumuikagiria riu urologist wa muceka wana PSA no ukimuceke anybody with elevated ukimundu wothe wina PSA aje kwambatira ri ni tucekaga digital rectal exam na ni otu wa kuinamania niguo probability yake gukorwo na murimu ucio ri angikorwo iguru na ni waigua kaundu gataragukenia ka kiga kiu ka glandi o mũthiori ucio ni most likely mundu ucio na cancer ya mũthiori no ona korwo kinomo ndwagirirwo ni kurugamia hau wagirirwo ni gukorwo kimwira ri kuma haha ri ni tugugutuma kuri ndigitari uria witagwo urologist uria ugukuana ni makorwo na mamakite tondu ngira mundu rume uguo ni wona ni athigina
na nä arikera gä tä-inä na må gambo nä wathiä thä no rä u nä tå maenca ti kuga hena kansa no niä ndingä hota gå kwä ra kana hena kansa kana hatirä å rä a wagä rirwo nä ndä gä tarä urologist akuone eke biopsy kana eke test iria ingä ekwenda akũrũmĩrĩre kuma hau gland ĩno rĩ ndĩrĩ tuthũkania atĩa gland ĩno tarũ he mũndũ rauga nĩ araturwo nĩ mũgongo haha ndona mũndũ aranjĩra nĩ araturwo nĩ mũgongo na agaturwo nĩ testicles ciake ndĩrĩmenya atĩa nĩ gland ĩno nĩyo ĩna thĩna na kana nĩ testis ciakwa ĩna thĩna ideally njugaga atĩrĩrĩ mũndũ mothe waturwo nĩ mũgongo nĩ agĩrĩirwo nĩ gũceka PSA tondũ of course mũrimũ ũcio no ũrĩgerera hau o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na of course ĩngĩkorwo ũngĩrora harĩa prostate ĩikarĩire rĩngĩkorwo na thĩna nĩ ĩgũikia mũgongo nĩ ĩgũikia ha pelvic-inĩ na nĩ ĩkũradiate harĩ testis no wĩra ũrĩa mũthaka na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gwĩka of course mũndũ wothe oka na mũgongo na testis rĩ nĩ ũgenerataga kĩndũ gĩtagwo differential diagnosis mĩrimũ ĩrĩa potential mũndũ ũcio angĩkorwo nayo na mũthiori nĩ ũmwe wayo no nginya ũkorwo hau na rule out so wona oka na tondũ nĩ egũkwĩra mathĩna mau rĩ ikia PSA hau angĩkorwo ndĩkinyĩte inya rĩ amba ũmĩthengie tondũ kaingĩ mathĩna ma mũgongo no maradiate magũrũ no maradiate testis-inĩ kana ona rĩngĩ no igue magĩũka mwena-inĩ wa pelvic so what you do nĩ kũcimba nĩ gũthengania ũthenganagia maũndũ maya nĩguo ũhote kũmenya mbembe mboco mĩrimũ ĩno ĩkũ no kaingĩ angĩkorwo mũrimũ wa mũthiori nĩ ũkinyĩte gũkorwo ũkĩrehe thĩna mũgongo kana rĩngĩ gũkorwo rĩngĩ thĩna wa mũgongo ũkĩradiate testis-inĩ nĩ ũgũkorwo na thĩna na no akorwo rĩngĩ ona ti cancer akorwo rĩngĩ nĩ indo ta prostatitis wĩ irritation kana infection ya mũthiori na rĩu ĩyo nĩ gũkosi rĩngĩ ũkaigua nĩ yaturwo nĩ haha ruo rũu nĩ rũrathiĩ pelvic diathy na agacoka akorwo rĩngĩ mũrimũ ũcio nĩ ũranjia gũkorwo ũkĩingĩra into the testis rĩarĩ prostatitis kaingĩ ndĩrehaga thĩna mũgongo but nĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrorwo na especially angĩkorwo nĩ mũndũrũme ũguo twaiga mũirũ ũkinyĩtie mĩaka 40 na kaingĩ in our culture rĩ twĩ tendency ya kũhitha ng'ani oragwo nĩkĩ tiga rĩngĩ ũramũtwara thibitarĩ na andũ arĩa very close mamenyaga rĩ rĩu niĩ ona nĩ nginyĩte handũ eza tool ya gũtũma kana nĩ screen ndioragia kana kwanyu nĩ kũrĩ tondũ andũ aingĩ matiũĩ ona nĩ angĩ so sad ũkoria kwanyu nĩ kũrĩ pressure tũtirĩ no ũngĩũria ũrĩa marũmanĩrĩire rĩ nĩ arĩ andũ mahithaga matiendaga kwa monaga kakũrwara karĩa sign of weakness so wega no gũthiĩ na mbere na gũceka ya turoe biceo tuhe biceo rĩngĩ tafadhali nĩguo ndagĩtarĩ akorwo agĩtũ explainĩra nĩguo rĩu tũingĩre kuo thĩinĩ biũ ndagĩtarĩ mbica no ĩyo harĩ ũguo ona na pointer ona no kwerethera wĩrĩ haha very good ũngĩrora mbica ĩrĩa ĩ harĩa harĩ na kanyamũ karĩa ka mburu mũndũ arona kĩga kĩa mũndũrũme nginya ũkona testis irĩ thĩ yayo harĩa kĩga kĩa mũndũrũme gĩthirĩire nĩro mũndũ arona gathiũrũrĩke hau gathiũrũrĩke kau karatuĩra ĩyo nĩyo prostate na mũndũ arona ĩngĩ hau ĩ dark ĩyo ĩ dark nĩ thũngĩ kau gathiũrũrũkĩirio nĩko prostate na kau nĩko thĩna ũcio tũrarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ gacokete gakanenehio gatwarwo harĩa igũrũ ũkona thũngĩ hau igũrũ na ũkana njĩra ya mathugumo egerete thĩinĩ wa prostate na ũkona kĩndũ kĩrĩa kĩrehaga mbegũ cia mũndũrũme kuma kũrĩ testis igacirehe njĩra ya mathugumo icio nĩcio twĩtaga seminal vesicles igerete he ejaculatory duct igacoka gĩgũka njĩra ya mathugumo nĩgetha ciumĩre njĩra ya mũndũrũme nĩgetha cigakahota gũkinya kwĩ mũtumia mbica ĩrĩa ĩrĩ harĩa igũrũ ĩyo yaramĩtie ĩgathiĩ harĩa igũrũ ũngĩmĩrora wega nĩ ũkuona kĩga kĩu gĩcoretwo nĩ kĩgayanie maita merĩ harĩ kĩna dark na nja na kwĩna yellow thĩinĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie njĩra ya mathugumo prostate kaingĩ ĩgeraga ĩyo ĩroneka ĩrĩ dark ĩyo ĩthiũrũrũkĩirie hau nĩho prostate cancer kaingĩ yumaga no yume kũu kũngĩ no hau nĩho yumaga mahinda marĩa maingĩ rĩu prostate cancer ũngĩcoka mbica ĩno ĩ haha thĩ thutha wa bladder nĩ ũrona mahĩndĩ meho kana harĩa handĩkĩtwo medial vas deferens na rectum rĩ thutha wa mau nĩ mahĩndĩ macio nĩwona prostate ĩyo nĩ ĩkuhĩrĩirie mũno
prostate yo cancer ya ima hau icoka ya spread igathie hau mahinde-inĩ macio na njĩra ya naihenya mũno, na nĩkĩo andũ makoragwo na thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo, na nĩkĩo mũndũrũme wothe ũkinyĩtie mĩaka 40 angĩkorwo agĩturwo nĩ mũgongo, ona ũgĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akwĩre nĩ gũthondeka maũndũ marĩa mangĩ, no nginya wambe wĩkwo PSA ndũkae gũthondekwo maũndũ marĩa mangĩ korwo nĩ cancer yathire kĩingĩra thĩinĩ wa mũgongo. Prostate yo nĩ ũkuona rĩu hau ĩrĩ yoima hau ĩgũthiĩ harĩ thũngĩ kaũndũ raithi mũno, kana yũke rĩrĩ mbere haga gacoretwo gathiũrũrĩ nĩ ihĩndĩ rĩrĩa rĩnyitĩrĩire pelvis nĩ gũ-spread hau na ũndũ wa naihenya mũno, na nĩkĩo prostate cancer yumaga hau ĩga-spread naihenya mũno, tondũ ũrĩa thondeketwo kũrĩ mĩkiha ĩrĩa ĩrutaga thakame kuma kwĩ kĩga gĩothe kĩa mwĩrĩ twĩtaga veins. Veins iria nyingĩ nĩ ikoragwo na tũnyamũ twa valves, andũ nĩ moĩ valves, nĩgetha thakame yathiĩ ĩgatiga gũcoka na thutha. Harĩ ici cia prostate itirĩ valves. Ũguo cancer nĩ kuma na valves ici na veins icio cia prostate nĩ inyitanĩte na cia mahĩndĩ ma mũgongo. Ũguo prostate cancer yumaga harĩ prostate ĩgathiĩ harĩ mahĩndĩ ũndũ wa raithi, tondũ hatirĩ kĩndũ gĩa kũmĩgirĩrĩria spread kwĩ mahĩndĩ macio. Na noguo ĩgũ-spread nginya gwĩ thũngĩ, noguo ĩgũ-spread nginya yume hau ĩgathiĩ ciĩga ici ingĩ ciothe cia nda. Ũguo prostate nĩ kega kanini, kaingĩ harĩ mũndũrũme gakoragwo karĩ ka mũndũ wa mĩaka 20 gakoragwo ka about 18 grams, mũndũ ũkinyĩte mĩaka 40 nĩ gakoragwo ka about 40 grams. Ũguo thiaga na mĩaka yaku. Wakorwo mĩaka 40 nĩ ũhũthũ mũno ũkorwo prostate yaku nĩ ya 40 grams. Wakorwo ya mĩaka 60 nĩ ũhũthũ prostate yaku ĩkorwo ya mĩaka 60 grams. Ũguo kibiriti size ya kibiriti harĩ mũndũ mũnini, no nĩ kaiga na ndongu ti kanini ũguo mũno ũgatongu kaiga na ndongu rĩo na ndongu ĩrĩa kaingĩ mũndũ ũguo nĩguo size ya prostate iria twathakana citu iga na ndongu kana gatha yanene wakinya mĩaka kaiga na gathandara, yanene mũno wakinya mĩaka ĩngĩ kaiga na ta gacungwa kanini, yanene mũno gathiĩ kahana kimwembe ore rathi kinene haka nereo mwere kinene haka ndĩgũkũgia nĩ cenjagia mũthugumĩre waku, ũkona kaingĩ nĩ ũrokĩra maita maingĩ ũtukũ, gũkĩra ũrĩa ũrokĩra gatene. Tene nduokĩra, andũ arĩa matakinyĩte mĩaka 40 nĩ hinya mũno mũndũ ayokĩra gũthiĩ gũthuguma ũtukũ. Wakinya mĩaka 40 mũno 5 rĩ kambĩrĩria kuma rita rĩmwe merĩ, wakinya mĩaka 30 kambĩrĩria kuma merĩ matatũ, wakinya mĩaka 40 wongera hau rĩ ũkona rĩu no ima 4 5 na ndwĩkoma hĩndĩ nĩ ũrethugumĩra mbere ndũ athugumagĩra no kambia kuona rĩu wathiĩ gũthuguma rĩ, warĩkia gũthuguma rĩ kũnĩ magagũitĩkĩra mũbuto, ũgathiĩ kuona rĩu no kwanja wa mbere wathiĩ gũthuguma mũira ũkinyĩte nĩ wĩthugumĩire, ningĩ warĩkia ũgathiĩ ũgĩthugumagĩra. Nĩ arũme aingĩ mũno moĩ ũguo nĩguo ũthiaga, na nona nginya mbeca cicokete kũhũragwo nginya cia ateti na nene makĩonanio methugumĩire, na ti wega gwĩkaga ũguo nĩ andũ a ngathĩti, ti wega gũconora mũthuri wa mũthemba kĩndũ kĩu, nĩgetha twagĩrĩirwo nĩ kũhumbagĩra andũ arĩa aitũ tũkamahumbĩra tũgatiga kũmonania na njĩra ĩyo. Ũguo ũrĩa ũrakũra na warũgaga nĩ atohokaga, we ũrohũra mbica ĩyo no ũgathiĩ ha tiga gũtarĩra kuorota wĩitara tondũ ũrĩa wĩriko noĩ rĩu. No nĩ ngwenda tũkorwo na kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo kũmenya, science icio cia mathugumo no ciũke na ihenya mũno, ũkorwo thĩinĩ wa kuma mweri ũmwe mĩeri 3 tene ndũrarĩ na thĩna, na mĩeri 3 gĩthira rĩ nĩ twĩkire nginya ũrokĩra maita maingĩ. Kaingĩ ĩyo nĩ kuga prostate cancer angĩkorwo yũkĩte kahora mĩaka 3 rĩ nĩ kũneneha kwa prostate, nĩ benign, nĩ benign. No yakorwo yoka na ihenya nginya na mathugumo mahingara, ĩyo nĩ cancer, na nĩ kwenda ũthondũ hĩndĩ ĩyo nĩ spread, na nĩ wega tũgwete. Ũraigua ruo ndagĩrĩire gwetha ka ũraigua ruo acha no gũthĩnĩka hanini mathugumo ũkehitha, ona gũtirĩ irritation acha nĩ ũkehitha, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya, ona mũtumia waku ndangĩmenya. Atumia nĩ omega nĩ acokete gũkĩra gathiĩ agatũgũga nĩ tondũ ekĩrire maita merĩ matatũ ũtukũ ũkahĩngwo kagwa nĩ tondũ rĩumire wacoka wakoma kama wokĩra na toro ndũrĩigana. No nĩ wega tũgwetere andũ hau ũkĩũria kĩũria ũrĩa nĩ kĩega mũno atĩ prostate cancer getha ũhone no nginya ũmenyite ĩtarĩ ĩramenyeka na njĩra o yothe, gũtarĩ ũndũ ũrĩ waigua ũtarĩ ũraigua ruo ono ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩigua kaũndũ
kari prostate kaingĩ nĩwe gagũkora na nĩwe gakũinũkia ũguo mĩcarie itanagũcaria yongeremwo nĩ mabuti ona mabuti mangĩremane tondũ nĩ nerves cirarĩo rĩ nĩ nerves cirarĩo nĩ mũberethi ũcio nĩ prostate ĩrenda kwara marĩ thiũrorwo tafadhali ona ndagĩtarĩ ici aya nini matakinyĩte tondũ bũrũri wa Kenya nĩ tũrathimĩtwo nĩ Ngai twĩna mandagĩtarĩ maingĩ mũno nĩ tũrahota kũruta makĩria ma ndagĩtarĩ 3,500 mwaka rĩ kwĩna ndagĩtarĩ aingĩ mũno nĩ tũmathomithĩtie kũrora ũhoro ũcio wa prostate nĩ egũkwambĩrĩria thiĩ mwĩre niĩ ndoka nĩgetha ũnjĩre ũhoro wa prostate ona ndũgathiĩ nĩ kũrwara ndoka nĩgetha ũndore no taithio na njega rũtio kada ũkĩrorwo no wega kũrorwo nĩ mũthuri no ndũkoige kwende kũrorwo nĩ mũthuri nĩgetha mũthuri ũrĩa wĩ harĩa itũra ta mũthuri ũngĩ tũraragia nake ira kanjĩra we ndangĩthiĩ gwĩ ciana mũndũ ũcio ti mwana nĩ ndagĩtarĩ ndũgatare mwana kecio kana mũirĩtu ũcio ikarĩte hau nĩ mwana no makĩrorwo nĩ arũme to nginya ũrorwo nĩ arũme noguo nĩguo bũrũri wa Kenya na nĩ ndambĩrĩirie ũhoro ũcio nĩtwaigire no nginya tũthomithie nginya atumia gũkorwo na nĩ makoragwo me ndagĩtarĩ njega mũno na nĩ moĩ wathiĩ harĩ hotiga kuona rinda ona ndagĩtarĩ na nĩ egũkũhota gũgũthondeka na nĩ egũkorwo ĩ tondũ prostate cancer nĩguo mũrimũ ũrĩa mũnene mũno wa kũraga arũme bũrũri wa Kenya ũtuĩria wekirwo mwaka wa 2017 nĩ Ann Correll nĩ watuonirie atĩ prostate cancer nĩyo #1 killer of men na cancer itũra rĩa Nairobi wathororwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya it is the #1 cancer killer in Kenya ũguo tũgĩthondeka mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ yothe nĩ wega tũthondeke ĩngĩ no ya cancer ya prostate nĩ wega kũmĩrora na ndũthuraga gĩtonga kana mũthĩni ũguo ndũkaige we ndũrĩ mbeca no ũgũkora kana we mbia nyingĩ mũno no ũgũkora ndũthuraga mũgĩ kana na ndũthuraga kana ũrĩ wa ndini kana ndũrĩ wa ndini andũ othe no nginya magathiĩ na magathimwo na makarorwo na ndĩmwĩre mwarorwo ona yakorwo ĩrĩ icio cia 50 nĩ ũkorwo na maica mega gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtoĩ ona korwo no ũgakua twahota gũkũhe mĩaka 15 kana 20 tondũ ũrĩa rathiĩ tarĩu ũngĩigua kiro ciaku nĩ iranyiha rĩ nĩguo nĩguo ũritũ ũigue na rĩu nĩ ũrahũtha nĩ ũracenjia marima ma mũcibi-rĩ tathiĩ ũthimwo tondũ nĩ ũkaga na kũnyihia andũ ũguo ya kũrĩa rĩ ĩkarĩa irio ona ũngĩrĩa no kaigua nginya ndũrehota kũrĩa na tũu tũnini warĩa tũtirakinya gũkambĩrĩria kũhana tora hĩnja kũhĩnja kũu wona mũndũrũme ũrahĩnja ndũkoige nĩ gwĩciria nĩ athiĩ athimwo meciria matitũmaga mũndũ arware kĩrorwo nĩkĩ kĩu gĩragũthĩnia na ndakwĩra thĩinĩ wa Kenya mũndũrũme 5 harĩ 10 ũrahĩnja na uko na cancer ya prostate. He urori haha ena miaka 63 arauga niulizie daktari kama niko na cancer sababu mimi niko na shida ya mgongo na pia libido iko chini kabisa. No ginya mundu cia thimwo umuthi tirocio tukirikia kimure please umuthi athia thimwo na tugiguthima ni twaragia nawe tugakuhoya uhoro tugathikiriria history yaku tugaguthima na thakame yo turagweta tariu ugikorwo PSA yaku iri iguru ri ni uguga mundu ndakamakire to nginya korwo ri cancer no tuone iri iguru ni yakuheria hari andu aria angi othe tugathii tugagutuma mbica itagwo MRI tune yakuheria hari aria matare na PSA iri iguru tucoka tugatwara ku MRI no tutuma mundu kwa MRI riria taroneka kana iho kana ndiriho MRI ni gutwira kana iho kana ndiriho twaima hau niguo tugucoka tuthi hari ndagĩtarĩ akugwetaga uhoro wa gwĩka biopsy tondu ndwagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo ũtarĩ na biopsy wekwo biopsy twamenya hena cancer MRI nĩ tũrire cancer yaku ĩrĩa hana nĩ tũkũhota gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthondekere waku rĩ ũkwenda gũthondekwo na njĩra ĩno kũrĩ ũndũ ũngĩthondekwo no hone no thondekwo na mũthenya ũcio one day
woka neno ya PSA ya 0 to 10 guthondekwo gwaku no kuoe 1 day woka na PSA icio ciaiga iguru no uthondekwo na ciumia 3 woka na thiathiĩte no uthondekwo na mĩaka 2 wathiĩ hau no uthondekwo no nduhona mĩaka ĩrĩa yaku ũgũtũra muoyo kuma hau ũgũtũra uthondekagwo ndikirutwo tari ngithie ngore dire mundu wituri ndukirute ngutigire prostate tutikuruta tondu tutikuruta hatari murimu na titiriri kuruta kwa prostate ti kaundu kanini uguo tore mundu enjaga makuno ito koni kare hadare no atiki koge kijeruke titaro jenga ale makwira gatirire kendu tuo magegoi hado hakamunyo marwale riu no prostate no ri weherie hari arume ni makarwara ndo najuria atiriri fata wa prostate hari mundu rumeri ni uriku prostate ni rutaga mai mamwe makoragwo hari kiria mundu rume arutaga mbegu-ini ni etumaga mbegu igacoka kugia na hinya ciakinya he mutumia nio semen imwe kimwe kia indo iria cithondekete semen ni indo cirutagwo ni prostate na sperms ciuma he mundu rume nigethe gathi ha mutumia ciactivatagwo ni kindu kirutagwo ni prostate actually ni PSA wenu ethimagwo no activataga mbegu no ndingiraga mwiri yuma na njira mathugumo yakinya kuingira mwiri hari undu wahitana yoneka thakame-ini ndingiraga thakame-ini no kuma yuma yacoka na thiini wa thakame hari karonda ona gakorwo ni ka 1 mm ke karonda karatuma PSA ingire thiini wa mwiri riu prostate ni kiga kiama na kuruta kwayo ri ti kaundu kanini oro uguo tondu no urute uthiurenge haria thungi-ini na hajira ya mathumo coke ucinithithanie na guthinjwo kure kwi maundu maingi no ukuninire hinya mundurume kana gukunyihirie no ukurehere gukurira kwa njira ya mathugumo uguo tutingimiruta oro uguo ti kandu ga oro uguo wike na nikio riu ona ni guguthii uguo ratwana ni gurithie gutwikage guthondeka kwa prostate ni gugutiga gukorwo ni uhoro wa guthinjwo non invasive riu ria nyingi iria njikaga ona mundu athinja guthinjwo kwa muthemba ona tutimirutaga kuri ndo gwikira thini wa prostate kugo ni kundigira ini wikara na prostate yaku na ni yahona na ndiri cancer na ucio no athira ndio mundurume ini rio mundurume gutiri kindu wate no ni ukita na icio cia 0 to 10 hedio ni guguthondeka na ukorwo mwega nduri kironda nduri handu watemirwo nduri ndawora heo negacoka negacoka ya remission ni kuhona yahona skewer tondu ri munemo turaga twahona igicoka mwaka umwe ukaigwa ni cancer ni racoka no riu ya 0 to 10 kana even up to 20 wathondekwo ni yahona fiu no wahona ni ri kwicokaga wabiria kukira 20 wathie ni gukwenda twathondeka na tuthondeka na njira nyingi muno tariu he mundu turai nake hwai twamuthondekire mwaka wa 2012 na ni akoretwo rimwe ya kuma 2012 kinya riu no riu ile PSA yake rabiria kwambata mathina ndunahitana tuguthi tucine turathie turahura mbica itagwo PET scan turona karia garacoka murakaruta kaiga na ka head cabin kau garacoka pinhead tuguthi tugakine nuna gacine ni ndo turabangira ho iri guthi gucinuki me kingi no gwacina atia ni gumutema ni acha ira twitaga radiotherapy wagacina ri akakone gathira riu tunaigua ni kaite miaka 10 no ndaitajuire cha radiotherapy ndo guitajuire to ginya niguo andu mekirwo riu ndimenya kiraga kwanja ginya biopsy andu igimoga kwa makanjira atiriri riu ri ndekwa biopsy ndi gutherema gutiri undu to ucio ni andu mekagira ria ngikuoya kuri pondu ikagwa radiotherapy kana chemotherapy uhonaga mundu itu chemotherapy ya cancer ya prostate ni andu acio mena PSA cia 50 mahonaga acio 50 tugire matihona ni kuhorera murimu wa hore acio ni wecokaga ni kuhoria ni remission no aya 0 to 10 kana 0 to 20 acio mahonaga agatwika ndari kindu kingi agacoka kuheo kwa njira nguyo rauga atiriri professor lini mundu ahonaga aikondekirite 20
no yakira 20 no wanyu na ngai tiwito na ngai to ndrokota umuthondeka ni wikara na miaka 10-15 no igagucema rĩngĩ ta mũthuri ũranjĩra rĩu athĩnjĩtwo matatũ tũtũikerie ndagĩtarĩ ũndũ rĩngĩ tũkĩaria ndeto cia ũgima wa mwĩrĩ njigua ata ndaturwo nĩ hau tũrarĩ tũikirie coke kahinda gatarĩ kũnene no Mimi naitwa Mukaya Junior. Na kupigia simu kutoka Jipange na View sasa. Unaitwaje? Ningependa kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu leo. Wa shilingi nusu milioni. Unahisi aje Joyce? Nasikia vizuri. Mnasikia? Hiyo ni raha ya kukua na nusu milioni wadau. With as low as 50 shillings, this is how you participate. *487 *3#. Remember, the more you watch content, the more you participate in the draw, the higher your chances of winning. Uzidi kujipanga na View sasa. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mundu ni aheo ihinda eyuge nawe wina gathina kana ni konyui kana ni gathina ka meciria tiga gukira nako tigweteri akiuga ati ni akoragwo akwendete na njira nene muno na ndangitikira gukugayana na mundu shushu ni ndia akoragwo nyendete li wanjira thie ndwene nguthie na bethe ujo wendo utaluzi Gura tokens cia KPLC hatari marehi thĩinĩ wa Airtel Money hura *334# ucagure lipa na Airtel Paybill ucoke ucagure KPLC. Tarehe 20 mwezi wa Oktoba ni siku ya mashujaa. Hii ni siku muhimu sana kwenye kalenda yetu ya taifa. Tutakuwa tukiwasherehekea mashujaa wa taifa letu. Royal Media Services tunapenda kuwaalika nyote kushiriki katika kusherehekea Mashujaa Day. Tushiriki na kujumuika pamoja kwenye vipindi vyetu vya redio na televisheni kuwapa heko na kuwapongeza mashujaa wetu. Royal Media Services, celebrating our national heroes. Oh yes! Goko twapkia twahitire ha uhoro wa zogorare kamoche reka nyamukau tondu ni gutinangia ginyagia 395,000 only giri magana matatu ma 95 peke yake goko tore Joska Kagudo Road mugondo tuguturekeirie borehole na tugagutambiria mai okea tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe na kuo juja turengete thogora kinyagia 495,000
only. Na cio ici ciothe nĩ title cia mũgũnda ũyũ. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor, kana tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina naitwa Frederick Tulei. Mimi ni mkaaji wa Kajiado County. Mimi ni mkulima, nalisha kuku, nalisha ng'ombe. Wakati ulipigiwa hii simu ulikuwa wapi? Nilikuwa nyumbani, nilikuwa nalisha kuku wangu, nikashangilia sana, niliruka, nikamwambia Mungu asante. Hii pesa na plan kuongezea kuku ziko hapo. Niko na kuku wa kienyeji na mimi huuza mayai kwa wingi. Na ningependa ku-expand pale mahali na watu wasipuuze kwa sababu kama mimi nimeshinda hata yeye pia atakuwa mshindi kesho. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ni gatho nyingi muno ni guthina mbere na gwikarania na ithue muthuri urajira onani ndaje kuigwa ta ndaigua uguo marauga. Morning muthuri wakwa agithuguma ni iguaga ruo muno. Please help. Hi, I understand prostate check is very intrusive and that's why men refuse to be checked. Is there any a better way of checking it? Etago modoni. My husband is 52 years na huwa anakojoa akikata. Like the flow is not continuous. What could be the problem? Na tumia ni marori dia thuri ya muno. Muthuri wakwa augaga ni aturagwo ni muthuri wakwa augaga ni aturagwo agithuguma juzi na agithi guthuguma ndaigua agikaya muno. What can I do to help him and where can I find you? Na kiuria kiria kingi kirorio kinene muno ni kana mundu agikara kahinda kanene atekuona na kimwiri kana no arore murimu wa mũthiori. Kiuria kiaga ciuria njega muno twanji uyu especially wa kuikara muno atekuona na kimwiri aca kurwara kwaga kuona kimwiri no mariri kosaga murimu wa mũthiori kana prostate cancer. Actually ona kuonana muno ri kuu ni kuo kugeko kwina mathina maingi. Now number 2 twambiririe dalili aingi maroreire horo wa guturwo mundu agithuguma. Guturwo githuguma ni otwitaga dysuria ri yahota kurehwo ni indo nyingi. Number 1 no irehwo ni kindu gigwitwo infection kana germs ikorwo cingirite njira yo ya mathugumo either ya kuonana kimwiri kana urinary tract infection. No ikozwo ringi ni ndo ukorwo ringi mundu ena scar kana ena kukundera kwa urethral stricture njira yo ya mathugumo. No kurehwo ringi agikorwo ena irritation ya mũthiori kana infection ya mũthiori. Na no kurehwo ringi ni gukorwo ena thina wa thungi kana no kurehwo ringi mũthiori ucio korwo unenehete. Ine otida benign prostatic hypertrophy na no kurehwo riu gugikokora reho ringi ni prostate cancer ri ni ugwati tondu murimu ucio no ikarire muno murimu ucio ni wanjire kurehe dalili. Athuria ya kiria giothe mekwenda ri 1 ni mekwenda monwo ni digitari as soon as possible. Oria tugire onako ni after this show mathie monwo ni digitari. Muthuri toyo angiuka nje gukorwo na dalili ici kindu kiria kiambere agirwo ni gwitwo ni mathugumo ngoro kana na infection ni arorwo sukari ni kwenda kurorwo PSA ino turaiga prostate specific antigen na ni kwenda kuhurwo at minimum nyamu twitaga KUB prostate ultrasound. Neno eroraga kana thungi ni ronoria kana hihi thungi na uibo kana thungi na mathugumo kana hihi mũthiori wake ni munene kana agakorwo kana higo ciake ni iraje kuhingiririo. Thina uria munene muno ni gukorwo athuri aingi gathina kanjia manjagia kura. Riu no igua atumia maroririria tondu riri athuria mareciria atumia matioi no mamenyire tene na thina uria wiho ni ati riu makanjia kumenya kuga ni moke mareho when it's too late tondu wahota gukorwo even mundu uyu gathina gaka has nothing to do na prostate cancer ria retigira no riria goka riu tiga prostate ino na tiga thina wa mathugumo agakora nginya ni athukirie higo ciake ringi ndaronoria na ni anjirie kugia na backflow pressure kagia na kindu ta hydronephrosis higo ciaje gukorwo na thina angikorwo na infection
ahota kuigua thina ucio wanjirie tu otari gathina kanini ka uncomplicated UTI infection ya mathugumo no mundu akorwo ningi ni enje go cause infection ya higo pyelonephritis. So nie kiria ingiuga ni ati athuri aya ni mekwenda kuonwo as soon as possible na magiro ni kuonwo tene na matige gwitigira tondu riri he umwe wauga njireo ya kucekwo mũthiori ni intrusive kuga ni kuingira muno hari maundu ma mundu but you know agicekwo PSA ikorwo at least iruri that's better ona no kwambe gukirwo ndikinyite 4 no angikorwo iguru ri ekwenda ate maundu ekwenda cagure meri acekwo riu akwa atai na murimo kana geikare no na riria goka na PSA ya ngirire kana ya ngiri 10 no agacekwo you know, so you are doomed if you don't or you do. So kogwo the best thing agiriro ni gukorwo agikari ni athie acekwo riu todo the earlier the better. Remember mweri uyu any kind of prostate kana murimo any kind cancer or the kana murimo tukoretwo tukiaririria he maundu meri tu mateithagiriria screening ni undu wa kindu gitagwo early detection todo cancer yothe ungikanyitwo utakinyite utakirite tu chances are good na cost is good no wanjia gweterera na kuga ati tondu radio sekoti kuga murimo no waigwo na haria rungu nduri undu ureka no guthii urathii na mbere the disease is still spreading na no besha no igwiri uria cost ithire ikite uria ukwenda gucekwo na ngiri 3 wirwo wi mwega kana ukwenda kuhuthagira milioni 2 na no uraikara ugicihuthagira it's always yugaga ni return on investment bietene yoseko Gitari kanitse ni shuri gira hi Inoro, I'm 65 years, PSA of 2. For how long am I to take do that if do you can go pronounce it has been prescribed na kyoge hekiria gonete aha hi doctors modo okinyete miaka 80 no athondekwo cancer ya mũthiori na higo ciake ti njega twambire na kukia mwisho mundu wothe wina cancer na miaka 98 no athondekwo ugu ndugetigire ukago kuri uria wagiru ni guthondekwo kuringana na miaka yaku na murimo waku hari othiete tungicoka hari ucio ngi wina dawa itagwo duodat ikoragwo ithondekete ya guthondeka kuneneha kwa prostate na kuneneha kwa prostate kuthondeketwo na duodat ni kuninagira mundu thina wa prostate kuneneha na thina wa mathugumo no kuredo igirige na dagatari mwe matakorwo makimenya nati duodat iki ni nyihagia PSA ugu ni kuga atiriri wakorwo wina PSA ya igiriri na ni urahuthira duodat ri yaku ni nya wakona PSA ya 5 ri na ni urahuthira duodat ri PSA yaku ni iko ugu igireo ni rakuhenia no corona cancer na wina PSA within the normal range no within the normal range ni ndo akuhuthira duodat ugu ni wega mundu ri uramuhe duodat akorwo akimwera that PSA no inyihio ni duodat ona hena cancer tu ekoritie hari ndu araigua na thina wake no gutigira PSA yake to nigiru ero nigiru bakaigua ni mwe ndiri rakinya no ginya okonera huthira duodat na mwendu wa miaka 65 ni ngimo na makogo makihuthira duodat kana dawa icio cia muthemba ucio no wego ukararagwo tondu tugire kira kiroraga rumera ingi muno thini wa bururi wa Kenya hari prostate cancer na undu ungi ata kugweta ni ati taruguo andu aingi na dagatari ni kugwetete hari muthuri turakire babs hwai riria arwarire aigwe na thina wa mathugumo cimi nyanya thiru agithama gwake agithama daikara gwake no muthi ni njwe ndaraire gwake agithia kombora nyumba kundu kungi ni ndo waguoya mathugumo make makihingara andu aniba ni moigire mundu uyu uri hana gita imwana ciake cikimurehe mathugumo make me mahingaru rihindu higo ciake ni ciambiririe kurehe thina tukimwikira maberethi mathugumo makiuma twamwira ni tumukumika biopsy arani na thiko ici agege kaiguithio aikario thini andu turamuhe dawa ona riu ari ona mubira ndagikeno tutikwamba kuruta riu
mufira ne catheter eni ndo mathumu makamara gikiuma riu ni twicoka turute na tondu ni uhuthu hari corona cancer hari aregaga akiru nderega akihetwo so tiga kuga ati ugathie rucio ona korwo ni hwaini amwe tu ndagitari ni turuta wira haini toka nguire tijenga ndona kindu ono kartari bia njiraga ona ko ni bira kugiria ri uka ndikura guthondeka tondu nduma bia no ndukae gukua ngionaga riu ni wega andu magakorwo makimenya ati ciiga ciothe cia mwiri ni ikoragwo na mathina na riria uramenya uhoro wa kiga kiu tiru kaiga gatugire kanyama kani twa kaiga na ndongu gathia kaiga na kiembe gigakura maundu macio mothe ri uri oho na ni uramenya na no ureigua uragithama ugathie gukombora nyumba niki na murimu nduri thina na tariu na riu ndarenda mutumia wake erwo amenye acha niki athamire atoga riu haha 024 010 1000 Kristo no ni tondu wa guoya guoya uturagio kia mucii na bunu gwarume magiru na tondu we mundurume niwe murugamiriri wa mucii thie by example uthio thondeko na wathondeko ni kuona atumia kaingio na arume ne guka thibitari rocio na ka marinda ndimuno agoka kera mutumia we ndirakurire ni handu arite na ne wale hono mutumia riu explain uri aramwirite murwaru tondu ndurenda kuga tatuonie biseo ya prostate normal prostate na rege irwarite ndagitari atutware aya ni ungirorere ri guoko kwa umutho ni ukuona prostate yo ri yothe ni hanaine tunyamu tunini tuhana tare tu seeds turakora prostate yo ndihingite njira ya mathugumo yothe ni njega wathire ri guoko kurio ukona iri na tutamashugwa ina tuo kuthini tunyamu tuimbirire iyo ni kuneneha no gutiri mundu itakaneneha enlargement of the prostate githemba kiu gutiri mundu murume itakaneneha ati witure we ati we no turire miaka 40 akoko mundu gitura miaka 40 no kone no ri ni ndenda andu marore hari nyamu iri thirurukirie tumacungwa turi ino iri haha njere thite nginya gatonya thiini wa thungiri hau no prostate cancer yumaga ni wega andu mathukuru mau urona ri motimo cancer hau urethra cha ugirora kinyamu kiu yothe gugithirurukite ri kwina maunyamo maimbite mamaretwo enlarged prostate no guga kanini gaceke akeja gatigetwo atari pinki hau niho prostate cancer yumaga na nikimudekera gukara njira ya kioro nigetha ukahinya hau ukaigua kana hena mathukuru waigua mathukuru manu mokumenya no riu ni turathi tukinyagia uhoro ucio andu magitigirite muno tondu ndimenyaga gwikirwo kara na hi njira ya kioro na gwikirwo kimubira kingi twikiraga hindi ya MRI ni kinene ni guoya muno na thoni the violation ni violation ni ori violated ku violate kuna na gukira ni ugutema to ni ngugitema ngithie kumiruta ri githii kuyo tiyo violation iri anene makiria no andu ni matige kugia guoya kaingi ni undu wa gwitigira na kwaga kumenya andu iyo yaja niho prostate cancer yumaga riu kira tureka tondu andu ni magikigire guoya ucio ri ni twikagira kanyamu kamu tube kau ka ultrasound gagathie njira ya kioro gagathima uria kiara gako githima okondo kwenda gwikirwo kiara ni gwikira kamuberethi kamu gatikire kahutho hiyo ko kiara yako ni kiora thura
no muberethi ni mutungatu gukira kiara ani uguikara na ndio uguikara ni mutungatu no tutigo kuiguithia ruo hindi ya kuruta kanyama kau gaturutaga ri miaka mingi tuturite tugerete njira ya kioro na kaiguno na uguo thini bururi wa Kenya ni gukura hatu no ni turathama njira ya kioro tuthie njira ya gatagati ka maguru ugakinyira prostate yo tondu ria tugerete njira ya kioro ni tumeremagwo ni gukinyira prostate iri mbere na ni kuthia andu mundu akerwo ni ekwo biopsy ukerwo nduri no iho ni kumisia miss tondu iri na mbere ni turahuthira njira ya kora gatagati ka maguru nigetha ugakinyira ugatumira shindano na ugatumira mbica hindio ni ukanditie mundu hindio ni ukanditie nduraigua we no ndrona ugienda kuona no one utihiri tukugiritie kuona ona no ngunengere nginya mbica kana ngunengere video tondu murimu no waku menya ni tini murwaru we no ukire murwa no ndugetigire tondu gwe nuguo riaga arume aritu ona warutwo kanyama kau twatua guguthondeka tugathondeka na njira iyo kuma kurutwo ri ni urenda kumenya kana ndena cancer kana ndire tondu tuona PSA ri iguru kindu kanyama gaka ri ni ri uri njira mundu we haha ona kachigana guthima kanina kuma thiku 5 nginya 14 tono nginya koro uthike ndwagiro nuko nyehendi akondu handu ha guthinia ni weterere thiku 5 nginya 14 muthenya ucio wa gukari riu uke nguhe uhoro ngwire kana hari na cancer kana hatiri hakorwo hena cancer ikwenda guthenduko na njirana na kuhona gwaku kuhana ona kana ni guthira akorwo na 0 to 10 kana ni guthira akorwo 0 to 20 kana hari treatment ingitukuongera akorwo 20 to 50 kana he maundu mange maigana tugukuhe akorwo kinyitie 50 he kiugo mu introduceaga ati kira kimakagia murwaru wothe wa cancer nigo kiugo kia gwetwo protocol protocol ni mufango wa guthondeka mundu already ni wa njira ndina cancer ko kiugo protocol kihuthikaga kira kengwire hindi ni da mundu na thomithagio ni thi na kengwire guthomithia gwa thi samuri mweko kurito gukira kwa mafuku hari mundu wokire ari wa Jehovah's Witness miaka ingi yakwa wabici na tukimuthima PSA na gituika iri iguru na tugituika ni tugika biopsy na tugika biopsy hindi ono guthinja twathinjaga na tugituika riu agioka nigetha ngimuhe results riu ndamenyerete hindi ndirahe mundu uhoro ni ndirarora maratathi ngiandika ndamuri henaga cancer kanini ri ndaigurite ciagamba kuru akiura cha akigwa nyagukua he ngoro yake kirugama twarutire wa wira ko resuscitate lakini tondu abici kwa kira hakwira na Nairobi Hospital tukimugoro yake yukira tukimutwara na Nairobi Hospital akienda gukorwo ri ICU no ndwacokire tukimuthondeka na murimu wake ukihona uguo hata gukua ni message ti murimu wa kuria ni message na niguo yagari mona nikio andu mendaga ona magatwarana tari muthenya ucio rathi kore ndigua kore ndingi matari guoya muthenya urathi kuhe result ri no thina mundu ngi no akorwo na thina ni cancer ri tiene kana ugathie counseling no tugutume nginya counseling yo ro ka receive result ici tau tukionaga mugituthiururukia ukona ndagitari ukamwira ndugikiuge itondu no ri uraria ri no ngatiriro no gatiriro no nigetha ni wega riri na ni ngorongwerethete wega na ti muno na ni ndire na mathaa maingi muno magutinda na yaku mahu nginya rucini nginya ndina andu angi ni ngwenda ngwira atiriri guthima gwaku ri guratuonia kina no ndigwenda nguhahure hona mundu ucio wagwire gwakwa wabici no iguo mundu ucio akua ni kwirwo ndakuwa ni cancer ndana kwa murimu ule uma na ari ho nginya riu ka ari ho no ndoraga guni cancer o ni ndumiriri ati ndumiriri iga we na cancer no na ndramenya kane riu iyo ni etema muthuri tocio ngugaga agathama gwake so niguo no hiyo no akorwo na cancer akamenya kabatha ajiria thamire kabakuire naku na tiri kindu gya kumuraga ni kindu kingithora ndirakwira uhoro wa mwaka ucio ndirakwira uhoro wa ira kai prostate ya umani na ko ndagitari prostate yare kuna tena tondu riri nyamu ino ri itarake gwetagwo no kugo tuiguaga anga ai na mũthiori
anga nä ihuria mũthuma rä u iraumire kå kä rä a twä kä te rä u rä na nä kä andå aingä tå marakinyia mä aka mä ingä kä ngwä rä mä aka ä ngä rarä ho må thuri wa mä aka 60 araragwo nä må thuri må kå rå na niä nä ngä rä tie mä aka 60 na ndigå kijana rä må thuri å kinyä tie mä aka 60 araragwo må thuri må kå rå arakuire na mä aka 60 ararä må thuri må kå rå må no aroragirwo nä gå kua arakuire nä gå kora ona må thuri wa mä aka 70 to må kå rå ona waite å kå rå wä meciria-inä maku no ta må ndå ena mä aka 70 rä å ramå thenja wake må ndå ũcio angä korwo na mä aka ĩngĩ 30 rä taratä rä rä kwä må ndå wĩna mä aka 50 no må ndå ũcio guoya atä ndangä kinyia mä aka 60 nä guoya wake wa gå thiä gå thondekwo harä må ndå wĩna mä aka 70 na egå thondekwo akinyie mä aka igana nä å rä kå kwenda gå thondeka iti å rona ena kä rä erä gä rä ire ena maisha kwina maundu angika kwi mundu githomithia akoni athomithirie ciana ciake ndagä thomithie ciana ciake ena maundu angiturehera bururi ta uyu witu aturehere umithio mundu ucio na maundu maingi muno angitwikira na guoya niguo kugiria mundu ucio ikare ona guikaraga na ciana icio na tuguka twakiri agatugeithagia ri kana agetagira ciana ciake cigokari no undu na itura inuri ni aritagwo hena undu na no arugamirire mucii no ne ugira wa muthondeka morano na hinya wa undurume to nginya tugire ukire na PSA ya 50 no ukire na PSA ya 0 to 10 ndari kindu wa lose ore aturaga no ngwaco acoka kama miriria niko kaharukagia mwato hau ni hoto hitagiri well, my husband's penis has become so small as if it's entered the scrotum, and when urinating the urine does not flow like before. Hai muthuri wakwa ni aregire kunjira ni erega kunjira agithuguma ni arona to drop twa thakame na ni erega guthie thibitari hihi icio ni dalili cia murimo wa cancer kana murimo uriko twambie no wa mwico thakame mathugumo-ini gutire ine opening kana handu ho haraingukite mwiro wa mundu hagirwo ni gukorwo hakiuma thakame na hangiuma thakame ni kaundu kagirwo ni gukorwo gakinyitwo no ritu kabande gitari akwiraga ti cancer tondu twaciumaga ni cancer thakame mathugumo-ini ri gukorwo kwi mithemba iri grossly ni hari ria twitaga microscopic microhematuria neo ri ni ria ndurona no anwo ni ndigitari mathugumo marorwo under microscope ni ukwirwo hina hena thakame mathugumo-ini na ni hari aria makoru kuona gross hematuria na hatiri utiganu wa mundu uria wonirwo thakame mathugumo-ini under microscope no uria wonire rita rimwe kana maita 10 othe madiragwo undu umwe no ikoswo ni indo nyingi of course ni indo imwe itangigikuraga indo ta inflammation ta icio ringi tukiuga uhoro wa prostate ni kugia na irritation infection kana ringi kidney stone na maundu ta macio no ikoswo ni cancer na cancer icio nicio twitigagira especially tukiuga tigari cancer ya mũthiori cancer ya thongi bladder cancer number 1 cause ya ni kuona thakame mathugumo-ini ona prostate cancer no ikorwo igirehe to nwonire thiurukiirie urethra muberethi uria tuthugumaga no icause cancer no yambate even miberethi iria yumaga higo-ini ikarehe thungi-ini yetagwo ureter no icause no ikorwo na cancer ona cancer ya higo mundurume wothe werwe na thakame mathugumo-ini kana mutumia tondu yo ino mũthiori at least turariria ni arume tu no tukiariria thakame mathugumo-ini mundu wothe no nginya onwo ni ndigitari no nginya acekwo mathugumo ahurwo at least bisha to the basic no ahurwo atetaga ultrasound KUB kana agikwo na iria tugitaga kidney urethral CT urogram CAT scan na acekwo PSA muthuri na ni tutumatuma kuri urologist a professor niguo agikwo nyamu itagwo cystoscopy ni ka kamera niguo thungithie rorwo kana hakiri na thina niguo thina ukioneke tene the problem iria twinayo ri ni undu umwe one mundu ona guoya tuge guoya andu aria ndanona magakwira anga ni ndonete thakame miaka igana ona mithiru ona he muthuri my friend itekugweta sometimes back 2013 ndahurirwo oria huragira mundu gakora mena mundu ungi agakwira na ndonete thakame we told the guy athi acekwo unfortunately riu ndakiriho toni yake ninirwo ni murimo wa prostate cancer thakame mathugumo-ini hwetha no amiona rimwe no amiona maita 10 no kiria microscope-ini werwo no nginya icekwo tondu kaingi
kaige koragwo ari cancer ekithete handu no so krio rogo my husband penis has become so small it has entered the scrotum and when urinating the urine does not flow like before atonitithanie neno egatumia ni maloriria thuri ya mono good teaching. My husband is 48 and lost his libido at early age. Can this be a risk of him developing prostate cancer? His family has history of prostate cancer. Kindly advise. Faith aratero ya Kariobangi. Kiuria kega muno Faith twabe twaje urari horo wa gukundera wa kiga gyo ciari ideally mundu wothe ukinyete puberty kiga gyo ciari ni kimachuaga na gikaikara ki normal size. Indo iria ingituma kiaje gukundera kindu kia mbere ni ku gain weight. Akwa mundu gainete weight uria arakenene ha central obesity then ni kiaje gia gukundera na ku thiini. Use and disuse theories ikirio ho gukorwo ndarakihũthĩra muno na muno tutimakagio ni the size from a medical perspective. Muno tukumakio ni ati riu ndarahota guthuguma tondu na kianyiha ringi no akona thina wa mũthiori na nje gukorwo ringi thina ucio wa guthuguma. So kiria girio ni gwikwo ucio ri ni one ndigitari acekwo muno ti size tari kuri andu marahenio ati ni wanyua dawa eno kiga kiu ni giguneneha ti ni itago enlargement whatever no gutire maundu ta macio kaingiri kiga kiu ri kiagirirwo na kuguga ati ni gikunyiha ti kuga ati ndangihota wira ucio na ndangihota kugia ciana kiu ti size ti we determinaga no uyu wa miaka 48 ajitie gutera ibidori acereirwo miaka 8 is late 8 years uguo turaririria haha ngiacekirwo miaka 8 mithiru tondu ni tugire mundu ku one gukorwo ni mundu meokinyete mundu rume it's a risk yes gukorwo ena miaka 48 ni risk gukorwo kwao ni kuri history ya prostate cancer ni risk so ucio ri ona tukirikia cwino neta thirite ri ona libido tugicaka itumiria ingituma tondu to prostate cancer no hakona stress no hakona sukari pressure na lifestyle ri aragikara ri miaka 8 mithiru ni agio ni gukorwo aceketwo na answer to him ni athia sekwo PSA at minimum na korwo ri yaji hau ri acekwo regularly ona korwo kwanyu ni kuri cancer especially ya nyondo kaneno ya prostate titirauga ati uthio sekwo rimwe ure ati ujage ndigitari ndaseketwo miaka 3 no nie ndi sawa asa ni wajie miaka 40 no thiage o mwaka rita rimwe guthie gusekwo o maugaga ni too much mwaka rita rimwe ri koreaga maita maigana muthenya kaweoga maita maigana by that year so nwagirwo ni gukorwo mwaka rita rimwe ugithie gusekwo prof ni atwirire mundu utuire aceketwo arora miaka 2 murimu uroka so ni gwajie ali screening ali tene utari murimu niguo ali detection yoke Japan atrere doc kotagira karumi aria toe omeke free screening dira tondu mweri uyu ri yugitungate athuri umenya atiriri ni ndutaga wira thibitari ya Kenyatta ona ndina private wira uria ni andikitwo ni thirikari ni wa kuruta thibitari ya Kenya na tari uguo ri ni tureka hari no turia ndireka wa guthima andu prostate cancer nigetha tumenye nginya indo iria cirehaga murimu wa prostate cancer guku bururi-ini ri niki to ni twicirite indo tuhuraga ndawa iria cia mimera na cia kuragaria na cia kuraga insect nicio ciratuongerera murimu wa prostate cancer muno na bururi-ini guku twino turia tureka na Department of Defense ya America guku bururi-ini witu ya korora na ndu aria othe mundu uretigira horo wa prostate cancer ego Kenyatta kaingi andu matiaga magana mau matano ma NHIF nigetha maundu macio wakorwo na kadi ya NHIF utiro rutu uthie Kenyatta ona thio njuri professor ini Nairobi hospital no koragwo ku ona kuno koragwo ku no matano ku ona ku ti maigi makiria hau kugu kurorwo no thogora munini na tugire ona ongenene hokirihio ngiri 3 ni ukuremwo ni ngiri 3 thini wa mweri mugima tondu ndona haha professor of urology and head of East African Kidney Institute ni icio ni ndoyo ni institute ya thondekirwo ni mabururi ma East African Community gugithondekwo institute ya guthomithagia andu maundu ma urology
na nephrology maundu megi higo na ikiambiririe thini wa thibitari ya Kenyatta andu aria moi Ngong Road ukiuma haria traffic headquarter hari nyumba ii hau irakwo nene muno iyo niyo itagwo East Africa Kidney Institute na iyo niyo dukoretwo ndina utongoria wayo miaka 10 mithiru na kunu ko turi thondekagira andu horo wa higo no horo wa cancer cia na mirimo yothe ya njira ya njira cia mathugumo na cia higo niyo ni ya Kenya. It is one of the projects ira nene Kenya hotete gwika ni wemwe na ni turathomithia andu miaka ngira ari hoto tirathomithagia urologist ni ndathomire bururi wa Ruraya na andu ingi niko marathoma no riu ni twambiririe program ya guthomithagia urologist University ya Nairobi na ni turahota guthomithia andu 15 o mwaka na ni turathomithia nginya tugathomithiria mabururi ma nanja andu acio turathomithia nginya andu ame mirimo ya higo ndagitari cia mirimo ya higo na nginya nurses acio the ucio niguo rera ngoragwo ndina guo thini wa you are professor you are a practicing professor in University ya Nairobi na Kenyatta thibitari ndoima haha guthii gwika biopsy like no Kenyatta tishia kwa bici Kenyatta thibitari ku wewe mwandiko wa Kenyatta nyandikitwo ni University ya Nairobi na Kamuri Kamuri ndakiriwe director wa Kenyatta thibitari okay yeni kune actually ndo ara tukoretwo Kamuri ndatwambane nake munini ni ndutete mwana kamunini ndini hindiro de mwaka wa 33 ngiruta uina managia rome miaka yothe miaka 30 niguo kwira niguo hari guthondeka ndikanitwo ni andu kabicha ka ara mathondeka ndenda tuikerie tukatumona niguo menya thibitari ya Kenyatta ni ruta wira munene na ndutithania wira nginya Kenyatta University Teaching Hospital hari guthondeka andu ariko andu acio thi tondu bururi witu kwenda murimo uyu kwenda unyitanirwo ni andu othe no ore atumia mararuta wira mwega wa kwira thuri mundu menerega ni aturago mathugumo ni marakwama na we ndaroiga tondu arume mekite uguo menda kwirwo mehinya menda kwirwo ni arume igo no matienda kwirwo he kamucakwa kange gukugithia nindu tuhererie kamucakwa gaka ka prostate tondu kararunda njamba citu utukaga ati jega utukaga ungithi werwo wina ga prostate ni toria mundu ahonokaga no kuhonoka o kare kania nako igo ne okoro yathira toginya kuri mundu ukaga aramenyete riu maundu make ni mathira na ni ambira kwigaya twamwira uri uhuthu wa guthondeka ri agacoka wira no twacoka ni njunjenga ne ukuone ni gutweteke ukuria terere kuri ndurura gukona ino ri ndikutindangithina nayo tekeru tweteyo iwaro kona ino ketuikerie kamugira mono kandu kau kakuruta kakugira mono atitakigira na nyamu nakadeithia kihaha ndokama nyamu kuratu ko guthoro kura milioni 5 the rest you are to ngiri magana manana the rest tauta pius tu fires pius amaketa 1.5 million either to jeka no toginya kinya hau toginya tutire athiete ni getho ngiri 3 ni kuguthia maundu na Kenyatta no akiwa ni magana matano menya chef ni aku uguo igira taru acio ni orauga acio marerirwo ogo mundu ena ni chef ni athie masarani na professor na ndiri becha gagwitia no tugwite turi athurire no tugwite tuge atiriri haria hena karumu haria uikare hau arume moke ukimarora ucio ni wira wakwa no uthamie wodi handu kana nginya tuke Kenya no ni twendaga riri ni henda privacy ni henda andu maraguteithia ni henda mutaratara he mubango ena mubango rero to gugakinya gakwira tikara ni tukwenda tuikare ni getho na ni tariu ri no nyonde andu 20 no ndikiona andu igana no ndina aruto akwa 45 no manya mokaru andu handu ndi ora nyono igira mukagayana tukagayana wira wakahutha naduria marauga mena ndofari uketu uikare hau umaroreke ona tukwamba kumathomithia okay asante nituri orania mundu agithikororwo wagirwo ndi guthikororwo atia tondu niguo ndihe kiurume kiho fulani nyabanga hura ndaboiti niguo njuke kurorwo niguo nthirwo niguo
Ungejera ekuringandu. Rundo egatora ni atiriri ici ni ciuria twagirwo ni kuria ugithi kurorwo ri ni njagirwo no korwo nyonanete kimwira no mutumia wakwa. Number 2 ni njagirwo no korwo nyuite no ni njagirwo no korwo nyuite kana kwagirwo gukoko anatia tabarira ya Kimuri ndugiwa maundu ma kuma kundu kugitiga thiini wa Kimuri University ndeke twikirie coke kaida atari kunene. Vile unaona hiyo ni amount ngani hapo? 1500, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye probably wana watch draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed *487*3# na nikaweka 50 bob na mimi nikatangazwa kama mshindi na nimekujia cheki yangu. In case hukuku unaniamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yuikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ciehanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment. Oguo ni kuga giathi na ndagitari. Ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona. Bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio. Tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe. Ria tukwenda umuthi ni ria twitaga ultrasound. Njere tugaga ni gacicio ka ritho kageaga ndogo. Tukorwo tugithomithio uhoro wigie mirimu ya meciria, mirire miega, mirimu ya mahindi, mirimu ya ngoro ona nginya kwaria nigetha ngoro citu cithere nigetha tugatarwo na njira igwete. Macicio matithukagia maitho. Macicio ni maguteithiriria. Ithimi cia pressure ya iguru yagirwo guko ya 120. Nitucenjetie mirire tukaria na njira njuru. Muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday ino ni thibitari hakuhi nawe urabatarwo kuhingurira television yaku. Bethe mangori atiriri. Guko gwe kindu ta kamukwanjo guo. Wa gwikate. Iduona ndurahota ngina gwitwara. Wanjira thie. Ndwene nguthie. Na bethe ujo wendo utaluzi. Thank you. We, ici ni cia mwana cia gucama kamwiri icio ingihie. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Introducing Thabki in Kamba. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bwa amituki. Watch
Tapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa. Ni gatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rucini rwa umuthi. Asante sana. Good morning Professor Mungai. You operated on me in 2010. Gallbladder stones. Happy to watch you, Christine. Don't know Rauga. Hello. Hello Waihora na dagita na Jega, please could you request the doctors to provide their contacts. Thank you for your advice and good teaching. We'll take the necessary action. Keep the good work helping people in the community. This is a good program. Delito, I'm Steven. I'm here Daktari next week. I'm coming for screening. At least I don't know congratulations, Professor. You treated me in 1998 and today I'm proper. I'm in my 70s. Thank you. Mzee Mike Billy Esquire. Nigucoka ohe state of men address. Yes. Tanatiri hani okwa nyogo kiariria rome hari aria mena nganja uria tuguthie no rere ndagitari no tuhitie kwa kugweta no horo watumia o njiguire na ndagitari na muno koto mukiuga ati kundu guthe kwena prostate mundu ucio hari arume atumia a genealogy yo nomage breast cancer na hari aria atumia nao mena breast cancer arume nao nomage ke wetagwo nyarume yo nyarume riu tukaririe stira au na atumia ati tukaririe muno horo wa prostate onawe thiu wiyurie kwanyu kwena arume mana komena prostate ati nainoge na breast cancer. Kiuria kega, I've always been an advocate ati andu mahingũranĩre ngoro, especially rĩrĩa gwoka ũgima wa mwĩrĩ. Ona tukimenyaga turi a muhiriga uriku kana turiki umenye muhiriga wanyu ukoragwo wina mirimu iriku tondu mirimu mingi including yo turaririria ni hari genes kana ni uthiaga na rurira ni uthiaga kuma bari gwathie uthiete uguo. So ne utwirie ni wonanitie ati athuri angikorwo very close, tata wanyu, mamu wanyu, sister yaku ni magite na murimu wa cancer ya nyondo, especially associated na genes twitaga BRCA, onayo koragwo gwatine wa gukorwo na cancer ya mũthiori. Nake mutumia the same, angikorwo kwanyu ni kuri na cancer ya mũthiori, onayo ri ugwatine wa kugia cancer ya nyondo. Ici genes ijeraga ndutiga gutinda ukika either gukona genes na gukoguterere. We do advocate you cekwo atumia matigiaga cancer ya prostate exclusively ne thina wa arume. Atumia ne athuri ne makoragwo na thina wa prostate. Atumia ne nyondo breast cancer unfortunately na arume ne tugikora na thina ucio. So kire ngiuga ni atiriri atumia especially 40 years mutumia ucio akorwo ahuritwo ultrasound agikinya miaka 45 riu aje gwikwo nyamu iria cietagwo mammograms na muno tugaga angikorwo ni kuri history ri ciekwo frequently na ataroa age kaige to this thing ni share one thing in common igakorwo ati itire dariri kaige ukaigwa mundu igakatwo ni cancer ya nyondo ni amiona ni araura thakame na mahira ni araigwa wibori ni koragwo ethiete muno. So the best thing ultrasound sekotene we mutumia na ici cia nyondo tukiaririria tukiaririria makorwo na magikwo cervical cancer screening ira twitaga pap smear. Hari arume icio me muno matiko nidi kiria mekwenda kunidi ni PSA. Ona tukiaragiriria arumeri reke tuge exclusively mundu wothe agikinya miaka 40 akorwo aceketwo. Gutire mundu ndiratungana nake immune kugia murimu. The only difference between mundu ucio noria we thibitari agithondekwo noria we kaburi ni kuragwo ni murimu uyu ri, it's just a matter of time na gutire mundu kamenya. If you live long enough mundu rume most likely ni ukugia murimu wa cancer, prostate cancer. No ungikinyitwo ina kuuritire kaingi tigwo gukuraga uria profile kaingi ni we munini the younger the age the risk it is. So the Kenya do it go screen tene nothing na dawa iria njega ya kuhonia muno murimu uyu ni guthii go screen tene tunyite mirimu ino tene on a cost of guthondeka ethie tene tondu
Ũkũigua mũndũ akiuga ihe insurance ingĩrĩhaga no kaĩ ona insurance ingĩgakinya kũrĩ ona nĩ ũkoragwo mũhuko waku ũthirĩte to warwara nĩ ũigua ndwĩthiĩ wĩra warwara nĩ ũigua nĩ ũkwamba kwĩrĩhĩra insurance itikĩrĩhaga 100%. In any case health nĩwe it's so personal, it's very personal. I don't know nĩkĩ gĩtũma andũ metigĩre tondũ ugima wa mwĩrĩ nĩ personal na nĩwe na gũtirĩ ũtonga ũngĩ mwega gũkĩra ũcio. He treatment bisa eho ya treatment ke tumione niguo utwerethere ru haha naho eno hanate na kũrambia te niwe ũngĩrora mbica ĩyo ĩ hau nĩgetha mũndũ amenye harĩa tũrĩ ĩronania mahĩndĩ ma pelvis. Mahĩndĩ mau ma pelvis ukona mwena na mwena niho magũrũ maku maharũkĩte nĩgetha manyitane na mwĩrĩ. Hau gatagati tũnyamũ tũu ũrona hau ũguo nĩ tũcuma tũrĩa rĩu tũrekĩra thĩinĩ wa prostate na treatment agwo brachytherapy na wekĩrwo tũcuma tũu ũguo tũcuma tũu ũrona tũrĩrĩ ĩyo nĩyo prostate ĩrĩa tũkuonaga. Tũcuma tũu ti twa mũndũ wathondekirwo na kũu nja nĩ niĩ njĩkĩrĩte tũu na mũndũ ũcio nĩ ahonire. Wathondekwo ĩkagĩrwo Nairobi Hospital iki nĩkuo twambirie gũthondeka mwaka wa 2017 na kuma mwaka wa 2017 nginya rĩu ũguo nĩ tũthondekete andũ 122 na harĩa andũ acio othe gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna tiga andũ erĩ moragirwo nĩ COVID. Uguo prostate cancer yao nĩ ekirete nĩ yathirire ndĩhokete institute yo kũgwetaga ũhoro wayo nĩ tũgwĩkĩra nyamũ tene nĩgetha tũhotage gũthondeka andũ othe thĩinĩ wa Nairobi Hospital ĩno yuma ciringi 800 no tũrĩa tũgwetire 800 nĩ raithi gũkĩra ũrĩhage milioni 1 kana milioni 5 thĩinĩ wa mweri tondũ prostate cancer ya kũnyita yathi icio tũkuga ikĩrĩte 50 yũkaga karĩa mbia ciaku kahara ikarĩa cia andũ anyu kahara ũgathiĩ kũrĩa arata aku kahara ikarĩa tũnini twa thirikari ukahara ugacoka ũgathiĩ tiga ya mũthĩni mũciĩ nginya bũrũri no tũngĩhota kũgĩa na mũbango mwega treatment iyo nĩ ũndũ wĩ raithi ĩyo rĩ ndũrĩ kĩndũ ũgatemo tondũ kũragia tũrute gũtirĩ kĩndũ gĩaku tũkũruta prostate yaku ĩgũtigwo ĩrĩ o hau no ndĩrĩ cancer na gũthondekwo kuu mũndũ okaga ũmũthĩ ũgekĩrwo tũcuma tũu rũciũ oke ũkainũka uga nĩ kũhandwo tũkũhandwo tũhandagwo kũu thĩinĩ wa prostate rĩu to twĩna ndawa tũcuma tũu rĩ twĩna ndawa twĩtaga iodine 125 na tũkekĩraga every centimeter of the prostate o handũ nĩ prostate ndĩkĩrĩ na gĩthima ũgĩtara prostate nĩ tũthandũkũ tũigana ona twa 1 centimeter cube tũnyitithanĩtio rĩ o kamwe gatwo tũgekĩra kanyama kau wona hau kĩanda nĩ gĩthimi kĩrĩa tũkũgwetaga kĩa ultrasound kĩrĩa gũkwĩra no wĩkĩrwo njĩra ya kĩoro kĩnyamũ kĩu wona gĩcue square kĩu tiganĩtie kĩu gĩsquare kĩu nĩkĩo mũndũ ekĩragwo njĩra ya kĩoro handũ ha gwĩkĩrwo kĩara ĩyo nĩyo ĩtagwo transrectal ultrasound. Transrectal ultrasound iyo nĩ ĩranyonia harĩa hothe prostate ĩrĩ acoka tũkahũra mbica ya x-ray tũkona depth nĩgetha tũkahota gũthima ona wekĩra ũguo rĩ mũndũ ũcio ndarĩ gũthondekwo kũngĩ agathondekwo nĩũgacoka kũruta cuma icio tũnĩ tũnyamũ tũnini kaigana thuya kau tũrekĩra na gekĩrwo hau ndũkaruta na ũhoro ũcio nĩ wathira nĩgũkaigua kyana ndũkamenya na tiga ngũhũrire mbica nguo nĩ ndũngĩmenya he kĩndũ ta kĩu njĩkĩrĩte ũgwĩkĩra ũng'oneti nĩ tũgũkũgonia nĩgetha ũkiuma waibu twakũgonia tũgagĩkĩra mũbira wa mathugumo nĩgetha hatikagĩe thĩna tũgacoka tũkaruta mũbira wa mathugumo mũthenya ũyũ ũngĩ twaruta thĩna waku nĩ wathira ona arĩa ĩthongathongete nĩ tũgwĩkĩra tu tũgacoka tũkongerera radiotherapy na ĩkahona ona arĩa ĩcokete mũndũ athire kanza nĩ ĩracoka nĩ twĩkĩraga tũcuma tũrĩkũ o tu na mũrimũ ũcio ũkahana nĩ watuĩka nĩ wathira toguo njugire tũthondekete andũ 124 na acio no erĩ tu makuire nĩ tondũ wa covid kandi ya NHIF no rũgamĩrĩra kandi ya NHIF kĩambĩrĩria nĩ yarũgamagĩrĩra rĩu kandi ya NHIF nĩ yatuĩkire kwĩ maita merĩ kũrĩ arĩa marĩ civil servants na kũrĩ arĩa tare agĩtũkĩrĩ ũguo kĩcuma kĩu ũrona kĩu gĩthĩ nĩkĩo kĩgiragio njĩra yake ũguo nĩguo njĩra yake oroigana ĩgũthiĩ kaũra na gatagatĩ nĩho njĩra ya mathugumo erĩ rĩu hau nĩho rĩu ona tũcuma tũu na hatirĩ handũ hatigarĩte tũtekĩrĩte rĩu wathondeka ũguo rĩ
cancer nĩ yathira igũrũ ya hau ũrona hairũ nĩ thũngĩ nĩ ũrana thũngĩ hau igũrũ rĩu wekĩra ũguo ndũrĩ gũthondekwo kũngĩ ũgathondekwo tondũ ũgĩtigagĩra ũyũ wekĩrwo tũrĩa akorwo haima na cancer nĩ yathi koto ndirere no njĩkĩrwo nĩguo ndikanage acha tondũ rĩu mũndũ ũtarĩ mũrwaru ndanyuaga ndawa mũndũ anyuaga ndawa rwara tondũ gũkũhete option ya kũruta rĩu kana ndakwĩra rĩu nare arwaru tũtiraru no ũngĩkĩrwo rĩ ũtarĩ mũrwaru rĩ no tũgirie kũrwara cancer no tũgirie no ũrekĩrwo ũrathiĩ njĩra ĩyo yothe nĩkĩ na ndũrĩ mũrwaru to screen regularly ona atumia marakĩrutwo nyondo ndũngĩrutwo nyondo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ arorwo na njĩra ĩyo rĩ nĩ kũngĩtuĩka naigua ndagĩtarĩ nĩgwetwo horo wa BRCA gene na kwanyu kũngĩkorwo mabũrũri marĩa mena indo nyingĩ nĩ mahotete gũthiĩ makamũroraga genes cianyu ũgathiĩ ũkarutwo thakame tũgeka whole genome sequencing kana sequencing ya segment cia chromosome tukamenya kana wĩna gene ĩyo yako wĩna gene ĩyo rĩ handũ ha kũrutwo rĩ nĩ kũrora tũrĩroraga kaingĩ tarĩu harĩ mwanake tũkoragwo nake nĩ mũrwaru wakwa kwa ihinda iraihu ithe akuire nĩ prostate cancer mĩaka ya early 2000s na tũrĩte ũkaga gwakwa ndarĩ hĩndĩ ani na mĩeri ũkaga kũrorwo na PSA yake no njega na ndarĩ thĩna rĩu tũngĩakĩmũrutire mĩaka 20 rĩu tũngĩamũhĩtĩirie tũrĩ genetic sequencing na genetic mapping ini kũrĩ tarĩu hĩndĩ ya tũreka research tũroraga genes ciaku ciothe tukaruta thakame tukathima genes ciaku ciothe iria waheirwo nĩ Ngai nigetha tukamenya kana ha cancer na nĩkĩo tarĩu nĩ tũreka ũtuĩria ũcio tũragweta twatongoragio nĩ mũthuri wetagwo Desmond Tutu na atwĩrire atĩrĩrĩ handũ ha kũruta andũ rũĩ rĩrĩa rũramathereria rĩ thiĩ harĩa maragwĩra rũĩ ũmagirie kũgwa rũĩ-inĩ thiĩ kũmaruta rũĩ magirie kũgwa rũĩ noguo nĩguo tũrenda nigetha andũ matige kũgwa rũĩ. Okay, my PSI is 100. What is this? I'm worried. Akoro PSI yaku ni 100. Sharia urologist irawe hakuhi nawe in the next 2 hours. Oyo rorauka my PSI is 100. In the next 2 hours akoro muthini. Usamanie na daktari Kenyatta to doma hawati. Usamanie na daktari Kenyatta kule professor. Aiko PSI yaku rorauka is 100. Please. 100 tugwetire nĩ hinya mũno ĩgakorwo ĩtarĩ cancer ndakorwo nĩ itherũ narĩo yakorwo ĩkinyĩte 100 nĩ hinya mũno ĩgakorwo hatarĩ cancer twerekere kũrĩkia rĩ ta address mũndũrũme wothe mũndũ nona kanda ĩrĩa ona gwĩkĩra nginya Facebook live ĩkwĩre ta address harĩ mũndũ na abuse na arĩa angĩ marona ta arĩ itherũ twĩ narĩo gũkũ atĩ mathia magathimwo harĩ mũndũrũme rĩ ainukie ki mũndũrũme wothe amenya atĩrĩrĩ athondekirwo nĩ Ngai kĩongo kĩa mũciĩ wake na tondũ nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ waku rĩrĩa ũtarĩ ho nĩ waharagana noguo rĩ getha ũhote kũgitĩra mũciĩ waku rĩ no nginya we mwene wambe wĩgitĩre na Ngai nĩ atũhete mahinda mega mahinda tũngĩhota kwĩrora mahinda tũngĩhota gwĩka ũndũ maũndũ tũngĩhota kũgarũrĩra ngwĩre atĩrĩrĩ cancer ciĩko cia mĩthemba mĩingĩ na to prostate cancer no prostate cancer tũraria ũhoro wayo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ nyingĩ mũno na nĩ ĩroraga andũ aingĩ mũno o rĩrĩa mũndũ akinyia mĩaka 50 harĩ mũthuri ũranjũririe atĩrĩrĩ o rĩrĩa ndaheo retire handshake nĩ hĩndĩ yoka korwo nĩ arorete mbere atanathiĩ retire na andũ aingĩ kũngĩrĩ kwa wĩra-inĩ gũthondekagĩrwo rĩ nĩ angathondekirwo nĩ mbeca cia kwa wĩra no rĩu nĩ aheo retire aheo retire ndekwenda gũthiĩ na mbere kũrĩhĩra NHIF yake nigetha agatuĩka arĩrutaga mbeca ciake mũhuko nĩ ũkĩendia kahũa kana ũkĩendia ngũkũ ciaku kana ngũrwe ciaku thiĩ na mbere kũrĩhaga NHIF yaku nigetha ĩgakũrũgamĩrĩra woka thibitarĩ na makĩria mũndũ wĩgiĩ prostate cancer no wĩre mũndũ ũcio wanyu mũrataguo ũgĩthiĩ nake agathi wakorwo kwanyu kwĩna mũndũ mũtumia wanagĩa na breast cancer umenye heri na ũgwati wa we kũrwara mũrimũ ũcio tafadhali o mwaka rita rĩmwe wakinyia mĩaka 40 ũgathiaga ũgathimwo ngwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo kwanyu nĩ kwarĩ mũndũ mwarĩ na prostate ũtakora mũndũ mwĩrĩ na
kwanyu gutiri murimu wa prostate cancer wina chance ya rita rimwe hari 10 hari arume 10 wina chance ya kurwara cancer makoro maria kwena mundu wanyu rwarite chance yaku eka multiply no igiri yani ugatuika mundu umwe hari 5 mwakoro muri eri igatuika mundu umwe hari 3 makinya 3 no ukarwara guthimagwo nĩ mbeca no nginya uthimo ngiri 3 na wathie gwe thirikari na kundu kubathie na kadi ya NHIF gutire kindu ukuriha no mbeca cia tigiti wa guthie thibitari no watwira kwena tucuma murekera tucuma twikiragwo yamenyeka iho ndoka ndamenya rute nayo twamenya eka uri no wikiro tucuma na murimu wa guthire ukome thibitari muthenya uriku na turoma kindu ngiri magana mera haugu riu no nginya bururi witu andu mamenye ati we mwene wihuge we gituge kia mucie wanyu uhakikishe ni ukurugamirira mucie ucio miaka ingi guka ndugeterere thirikari ukagwita mucie ati uthi ukarorwo kana mufa ya goka gukwira thi ukarorwo kana botuja ukagukwira thi ukarorwo witware no watwira yakira 0 to 20 yoka 50 yoka ginya ngiri hau ndungihona icio no ne tuguthondeka niguo ikaikara ungitigwo nayo ta guthondekwo miaka ino ndungihiuria kaburi no wathondekwo no kinyie miaka iko andu megukuona ku professor gorago togo tukugete gorago department ya guthijana University of Nairobi Kenyatta na ningine gorago na thibitari private office yakwa Upper Hill Medical Center hakuina Nairobi Hospital na mundu ngenda kuhura thimu tige kaingi gikunengera thimu yako no ni kuri andu ara makoragwo wabici gwakwa na namba ya thimu ya wabici yako ni 0771 007 085 Nishokere orege 0771 007 085 Asante. Ni gatho nyingi muno. Ejo no tuguthi na kwa radio na bena kwa radio horo ndagitari tuva kwa heri ndona mucoki ni akinya kiugo gya kukia mucokuri ria maratwirorera na muno makeria guthie kurorwo ni gatho muno Mike jokie gatho na njuge especially okone muri gurufu especially okone muri arata kena ireu thieni mucekwo tene muhuthanirie murigo tondu uguo profile akoe mundu muiro na mundu rume most likely murimo uyu waga gucunga ni muri haratania at some point or the other no mungicekwo tene ri ni mukuhuthaniria uguo mucie ni mukuhuthaniria mwe gurufu no rata ni gutura miaka mingi the Kenya dwaitu to screen na reke ngwire murimo wa cancer nducaguraga uhonoke uthome utonge nducaguraga na especially screening ni tene tondu rekeni tutiga kuga mbure ya kuingirirwo hindi ya tungirigiriria mirimu ino itige kuingira ni ngoragwo thibitari itu itagwo St Peter and Ann Medical Center twi haria Rwaka na namba itu ni mundu ngitwenda ni tukwa Facebook St Peter and Ann Medical Center namba itu ni 0722 150 620 please na rwata teithia mwanake wa miaka 19 to ndikamwira maundu na tini ndagitari no ni undu wa guikarania na ingi mundu mwangu akiwa tawi ndagitari hi I'm 19 years na huwa nikienda choo na hisi uchungu penis nikifinya inatoa uzaha na reke tumuteithie tuge miaka 19 especially most likely mundu no kone ajitie kuonana kimwiri ni turorete tukona mirimu ino especially yakona kimwiri ni roka teenage years early age tondu at teenage years ri andu matikoragwo mena risk monaga ituro to gutura na mundu ni kwenda tukirikia coka na ndagika ino atengere thibitari ni kwenda guthia cekwo mathugumo it is most likely ena gonorrhea kana sexually transmitted infection so ni kwenda guthie thibitari ndagethondeke athionwo ni ndigitari
athimwo mathugumo na test rĩngĩ megũgĩciria necessary even urethro swab ĩkĩrorwo nĩkĩ kana discharge one thimũ ĩrorwo nĩkĩ nĩ ekũheo ndawa cindano mwe na tũtawe kũinũka natuo no acoke ĩkorwo rĩngĩ na mathĩna mangĩ ta scar urethral scar na maũndũ ta macio but please gũtigatuke atathiĩte thibitarĩ na kuonekana nĩ mũrimũ wa kuonana kĩmwĩrĩ partners yake amamenyithie nĩguo mathiĩ mathondekwo nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria to no athondekwo monane rĩngĩ acoke mũrimũ no rĩ mũrimũ ũcio ndũgũcoka wĩ ũrĩa arĩ naguo ũgũka wĩ more complicated ĩrĩ gũtuĩka wĩ more complicated. Professor Pole nĩ ũkugĩte kwa heri ndendo kũnyitithania igĩrĩ ũtũcokerie na arua niĩ ndonirwo ndĩna prostate cancer mwaka wa 2020 rĩu thecagwo cindano ya mĩeri 3 ĩno nĩ kũnina cancer na kĩonge akauga baba yangu ako na cancer ya mũthiori akapewa dawa tena chumvi yake iko chini. What is this? Very well, twambĩrĩrie na ũcio wĩna chumvi yake iko chini ena prostate cancer harĩ na thĩna wa mwĩrĩ wake ũraruta wĩra na chumvi ũcio gũikara wĩ thĩ nĩ gũtũma mũndũ ũcio akorwo confused no naguo mwenyewe no ũmũrage tiga rĩu cancer nĩ agĩrĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa mũthondekaga arore amenye kĩrĩa kĩratũma cumbĩ ũcio nyihi kũrĩ hĩndĩ andũ meragwo matige kũhũthĩra cumbĩ matarĩ na gĩtũmi na hagakorwo mũndũ ũcio cumbĩ wake nĩ ũranyiha na nĩ egũkorwo thĩna-inĩ na kaingĩ no ũkorwo nĩ tondũ wa higo ciake citararuta wĩra wega ũguo nĩ agĩrĩire gũthiĩ gũthimwo. Hĩndĩ ya gũthondeka prostate cancer nĩ twaririe ũhoro wa gũthondeka ya tene ĩrĩa ĩtatheremete ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa prostate ĩyo ĩthondekagwo na mũthondekere wa raithi no yakĩra hau icio tũkwaragia na ũhoro kũgwetaga ĩyo ya icio cia 50 na kũigũrũ nĩ kwamenyekire mwaka wa 1942 atĩ ũngĩheria hinya wa mũndũrũme testosterone cancer ĩyo nĩ thiaga shrink na ĩgathiĩ no ndĩshrinkaga kwa ihinda iraihu nĩ gũshrink mĩaka 2 mĩaka 3 ĩgacoka ũtuĩria nĩ ũcokete ũgatũrehere maũndũ mega mwaka wa 2004 gũgĩũka ndawa ya chemotherapy mbere ĩyo gũtiarĩ ndawa ĩtagwo docetaxel na andũ nĩ mathecagwo na makongererwo mĩaka ĩigana mwaka wa 2008 gũgĩũka ndawa ĩtagwo abiraterone nayo nĩ ĩrongerera mũndũ handũ ha gũkua na mĩaka 5 kana mĩaka 2 agakorwo na mĩaka 10 nĩ gũcokete gũgoka ndawa ingĩ cia goro ciĩkuo cirahe andũ ĩgakuongerera mĩeri ĩigana ũna tũthiĩ tũkotambagia na gũkuongerera mĩaka tũkambia gũkuongerera mĩeri nginya tũkambia gũkuotara thikũ iria twakuongerera thutha wa kũhũthĩra mirioni ciaku 5 twakuongerera mĩeri 3 rĩu ndawa nĩ cithiĩte ikĩrehaga ũtuĩria mwega na nĩ iratuonia nĩ thĩ ĩthondekaga andũ no thiĩ wakinya handũ hanage ta mũrimũ wa cancer tarĩ ta cukari no nayo ĩtũragwo nyuaga ndawa no kwa ihinda rĩrĩ cindano ĩyo mũndũ athecagwo thutha wa mĩeri 3 nĩ ũndũ ũmwe na kũruta testis cindano ĩyo ĩninaga hinya ũcio na hĩndĩ ĩyo nĩguo cancer ĩkoragwo ĩrĩ suppress no ti gũthira yathira nĩ gũ suppress na no ĩgacoka hĩndĩ ĩmwe. Asante nĩ ngatho nyingĩ mũno ciũria nĩ nyingĩ tingĩhota gũcithoma ciothe. My husband anatwauza na igua ndagĩtarĩ arauga no amita gonorrhea kana amita mwĩrĩ athie arorwo PSI at 900 ndagĩtarĩ ona he ekwĩrĩte wĩna 100 athie arorwo oro rĩu koguo PSI at 900 what is the risk? Go now 100% 100% risk Dagitari, I mean, sorry. What age? Tulikiria. No ido goto di mato. Ona nike kugurira shai, tugima haria, gukira guthima niki. Okay. Na to comedy mundu oro umwe tu. Utukuhiri. Ndire mukari oguo. Ndingire muno anga. Koja nerere ngorageria mucoki na kama una getheje. Na radio rona no ya ntwiguine aya mategemania tumana ndagĩtarĩ kĩndũ kĩngĩ tũcokia ngatho ningĩ Professor Mũngai ngũhekanda ngũgũtũmĩra ihũragia handũ matatũ njega ĩno ĩrũgamire bara ona nyuma wa kũmĩringa hacha woi nina gathĩna woe namba rĩu nĩngũmũhe agũte tũrĩtwa rĩa kwari umenye nĩ nĩ gĩtũkimana Professor Mũngai ngũgĩtũkĩtiria hana kiugo kĩa mwathani gũcokerithia maathani 34 kamariga gatandatũ gĩa ina hinya na mũmĩrĩrie mũtigetigĩre kana mũmake nĩ ũndũ wao nĩ gũkorwo Jehova Ngai wanyu nĩ egũthiĩ hamwe na inyuĩ ndakamũtiga
kana amo tirike nikio kia mwathani waine kuma thaa inya nginya thaa thita cia utuku tukona ndagitari Kennedy Njenga tukithie na mbere na kwaria makiria ndeto cia prostate cancer hamwe na breast cancer. Rucio we guko kana ni thigoko? Rucio ni thigoko koguo ni twacemania na inyo o Tuesday no Sunday twaikorwo twi hamwe thiini wa tabarira ya Kiririmbi na Kejabai na Monday twaikorwo ni ngaikorwo guko State of the Nation ni gitucemania hoyi na Professor Gwejero turugire tukurumia wira nginya othiri ni kuruta kihinyio. Asante ni ngatho nyingi muno na mugitindie thayo ni kumanagia na hani gumutwara mwena uri ungi kwi mucoki no na tugithiaga tugathi na mbere na kumuririkania ati please thie urorwo kaba uthie urorwo ukorwo nduri ukorwo tu no athi no arorwo ukorwo nduri ukira muthenya umwe ugokera rucini rumwe wigue no aremwo ni guthie ni undu tu wa gutwika ati cancer ya mũthiori ni kunyitite no ririkane ndagitari muratwira ati cancer no ndiagirwo no ukuraga ona hanini ni guikara miaka mingi muno ona ngiro winayo koguo thiororo tidie thayo mugirore magokumia mugie na mashujaa de njega na ke Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha ndi mutware mwe kwa mwe nginya mwena uri ungi wa studio kuria nake muthuriti mucoki atwetereire gututwara matura-ini ndi mucoki ni mariko utuhaririirie kahinda gaka. Thengi muno mundu gwitwo Njenga na njamba ya wira na arigitani itu muthenya wa muthi nitukumenyithia uria mehaririria mathi ukuyo watariria ya muthenya wa rucio uria meguthie na mbere kuri ene kandarathi angi kuri mwana wa gicwa-ini na umeritwo mahanyukie wira wao kana matunywo kandarathi icio gatagate ka mangi mareturi namo. Asante niwe wikuo. Thengi muno ngatho cia mwanya. Tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ no ntoka mũkĩro gwa studio nĩgetha tũkũmenyithie na njĩra nguhĩ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki no makĩrĩ na njĩra ndikĩru mothe tũkũreherwo na cihanda thaa mũgwanja cia mĩaraho. Twanjĩrĩrie na riboti kuma kũrĩa mwena wa Mathĩra gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ĩgiĩ meharĩrĩria ma igeranio. Arutwo arĩa mareka igeranio cia kĩbũrũri cia kĩrathi gĩa 6 na 8 thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ Town nĩ mamũkĩrĩte indo cia kũmateithĩrĩria gwĩka kĩgeranio iria iheanĩtwo na ofici ya mũmbunge Duncan Mathenge. Na kwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra ofici ya mũmbunge nĩ gũkorwo ĩkĩhe arutwo aya irio o mũthenya matekũrĩhio. Martin Munene ena riboti ĩno. Cukuru wa Gagarithi ni umwe wa iria irutite arutwo 8,500 aria mareka igeranio cia bũrũri cia kĩrathi gĩa 6 na 8 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ Town. Mũmbunge wa Nyĩrĩ Town Duncan Mathenge akiuga aranyitirĩra arutwo aya nĩguo kũmateithia gũkagĩa na maumĩrĩra mega. Kĩratũmire njike ũguo nĩ tondũ performance ya ciana citũ cia primary rĩ tũngĩmĩũkĩria mathina maitũ nĩ makũnyihanyiha tondu ciana citũ igwĩtwo secondary schools cirĩ no ciekaga wega na ona iria igwĩtwo thukuru citũ iria irĩ gũkũ rĩ grade yao ikorwo ĩrĩ igũrũ na koguo nĩ tũra expect atĩ magĩkinya form 4 nĩ makahota gwĩka wega. Arauga aciari mena mũrigo mũnene kumana na moritũ marĩa maumanĩte na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na nĩkĩo erutĩire gũteithia. Mena ũritũ mũno nĩ ũndũ wa thogora wa mũtũrĩre na koguo ndĩreciria nĩ wega thogora wa rura pencil 2 na geometrical set nĩ ta ciringi 400 harĩ o mũciari na koguo ndĩrona hĩndĩ ĩno ya gwĩka kĩgeranio ingĩthaĩrĩra nyũmba icio 4,573 nĩ ngũkorwo ndeithĩtie o handũ ta mũmbunge. Nĩ gũkorwo na challenges nyingĩ mũno nĩ kũrĩ aciari matangĩhota ku afford items ici na rĩrĩa mheshimiwa erutĩire agoka ũguo nĩ kuonania atĩ arĩ na ngoro ya ũmũndũ ona harĩ ciana ona harĩ aciari. Koguo ciene tũĩ ciana ici nĩ igũteithĩka na nĩ ikumateithia ona aciari at the same time nĩ makota gũteithĩka. Na kumathĩra arutwo 10,000 a cukuru cia mũthingi na cia secondary arĩa mareka igeranio cia bũrũri magũkorwo makĩheo irio cia ranji thikũ iria mareka igeranio. Ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũmbunge wao Eric wa Mũmbi. Twana tũmwe nĩ tũkorwo tumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku mĩciĩ nginya matara for lunch ukona twana tũmwe nĩ tũratindĩra na nĩ hĩndĩ tũreka KCP na nĩkĩo ndabangire o mwaka nĩ ndĩrĩhagĩra ciana ciothe cia Mathĩra lunch makarugĩrwo cukuru kamũcere na gastiu kega kena kanyama na nĩgetha ciana icio igĩka kĩgeranio ciothe igakorwo ciganaine gũtigakorwo na mwana ũrĩa irũka kwao ageranji
oke demotivated ya gikakigeranio gukiri uguo wa mubini ugite ne guthie na mbere kunyitirira cukuru cia mathira niguo kugashiria githomo gicigo-ini kiu nginyagia ngumo ya miaka ya hau kabere ya mathira ma githomo icoke no mathira eno ĩtagwo mathira ma githomo na kwoguo kira ndirarehe ni equalization nigetha mwana ura wathie cukuru mwega ri wina ritwa riega ri agathomaga ota mwana ura wathie cukuru wa day ta cukuru wa Kiamabara cukuru wa Itundu ta cukuru wa Mathaithi ta cukuru wa Ngũngũrũ ta cukuru wa Maganjo ciana iria irathomera macukuru macio ri igathomaga the same na ciana iria irathomera Nyeri High Gandu Kagumo Alliance magakoraga laboratory njega huu mubango uyu ndirarehe wa kuiganania ciana ciothe. It is a very nice project tondu aciari matiganaine na aciari mena mathina tondu korwo ona thirikari ni rathiruruka micini no yone kuri andu needy no riu oka afeed ciana tondu ikofeed from the same ditch they feel equalized. Atongoria na aciari a ciana ici marauga kunyitirirwo gwa ciana ici riria ireka kigeranio no gukorwo gukirehe utiganu munene wa maumirira ma igeranio ici handu-ini ha Inoro TV de county-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Thank you Martin Munene ni riboti yo kugena ku kamiti ya thirikari nene iria irumanagirira no kinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria matũra-inĩ ni yathĩte mwene kandarathi ya gwaka ndaraca ya Mochande thĩinĩ wa kaunti ya Kwale kuhonyukia wĩra nĩguo kũninĩra aikari arĩa mamĩhũthagĩra ruo waki wa ndaraca ĩno ũbangĩirwo mũigana wa ciringi mirioni 548 na yarĩka ikuhuthika ni aikari matũra ma Msambweni na Lungalunga na kumehereria menyamariko ya gutharikirwo ni ing'ang'i magikirania rũĩ rwa Ramisi thutha wa guthũrima wĩra ũrĩa ũrarutwo thĩinĩ wa ndaraca ĩno. Afitha wa thirikari Benjamin Ndani na commissioner wa kaunti ya Kwale Michael Meru maugĩte ndaraca ĩno nĩ ĩgateithia arĩmi na onjoria na kuhũthia mĩhang'o ya kuumĩria magetha kuma mĩgũnda-inĩ na kumakinyia thoko. Ni kuhakikisha ya kwamba the bridge is complete within the stipulated time. Na pili to ensure that the residents enjoy the benefits of this government, which is one, probably to mention is 2/3 of the employees ni wa kutoka hapa either Msambweni ama Lungalunga. Constituencies hizi mbili zinastahili zifanye kazi pamoja ndio at least hiyo construction ambayo italeta maendeleo. Ukiangalia pande hile utaona Lamisi River, beyond there is a Lamisi plantation. Hiyo ni a plantation that is cash crop for the benefits of the people of Msambweni. And we are very happy because now this business is going to be between the two constituencies. Sisi kama supervision team, we are here on a daily basis to make sure that the bridge is a success to both the government and there is value for money at the end of it all. So we are just telling the residents are quite patient. And as the contractor, we are committing that if everything goes well, we'll be able to finish the project without delay. Tugotore kaunti-ini ya Siaya ruhonge rwa urimi thiini wa kaunti ya Siaya ni rwambikite mitaratara ya gutega mai ma mbura iria iraura icigo-ini itiganite cia bururi. Tabarĩra ĩno iria iratabanio hamwe na ruhonge rwa bengi nene ya thĩ na ikundi ingĩ itiganite ni mejete thiranga 8 cia mai thiini wa sub county ngũrani cia kaunti-ini ya Siaya iria igutega mai ma mbura maria makahuthika thutha-ini kuhitukira mitaratara ya urimi. Imwe cia icigo iria tabarĩra ĩno ĩratwarithio na mbere ni Bondo na Rarieda kuria mai maria megutegwo megukorwo magiteithia urimi-ini na ũhũthĩri-ini wa mawĩra mangĩ ma mĩciĩ. Organizing on how do we preserve this water that will be coming from heaven, so that it's used both for domestic use, it's used for livestock, and it's used for agriculture. Me in agriculture, I should be thinking on how do I design my farms so that the El Nino rains that will be falling here does not slide to the rivers and go and use for agricultural production. The Department of Agriculture, through in partnership with our partners, including World Bank, International Fund for Agricultural Development, and other partners, on an attempt to make sure that we conserve water for agriculture, we have built more than 8 water plants across the country. Hauna tukinyia mbothi ya mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma tabarĩra ya Kimũrĩ
magikoma mukero na cihara thaa 1 cia mĩaraho nĩtũkũmenyithia meharĩrĩria marĩa marathi na mbere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho nĩ ũndũ wa mambura ma thigũkũ ya rũciũ ya Mashujaa. Njĩtagwo mũriũki wa Mũchoki, tũcemane cihanda thaa 7. Ginyagia 395,000 only. Giri magana matatu ma 95 peke yake. Goko tore Joska Kagudo Road. Mugundoyo tuko turekeirie borehole na tugagutambiria mai okea. Tugagwikirira water storage na pio gutigirira wena mai hende ciothe. Na kuo juja turegete thogora ginyagia 495,000 only. Na cio ici ciothe nĩ taito cia mũgũnda ũyũ. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, Fast Floor, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Heritage Mabati tukwendagĩria mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ na ma thogora mũbacĩrĩre. Oya kanya gaka twĩna special offers harĩ gauge 30